biashara rono ya bojoria rashito nishago gucanjamura ona kuhemieke kuri anduothe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM ni mucii wa tuginotana. Mucii wa tuginotana. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitabiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uwati ona ihuka nicioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩtũkonetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa tuginotana. Showa Fantastic kuma Doha, Qatar. Tohuku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Tagwo Ilimo, ũrĩa wĩikaraga kũrĩa Boston. ona ng'ongo na ng'ongo Joki aliye Ndĩrajĩra wa generator kuuma mwena wa Doha, Qatar. Kufanya kuma Boston, Massachusetts. twatuĩkania Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Showa. Juguna na karibu maigi. Kadathima ona ikatumamenya maũndũ maingĩ. Thank you. kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM ceceni yakwe. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Kisii, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo muciĩ. Inoro shesheni hakuhe na Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama, gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Topical Tuesday. Tugishowa. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutukania. Inoro FM ceceni yakwe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. shesheni hakuhe nawe. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS.
Tutirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama gala, wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kumarushia rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kanotuika nyaweroni haria hothe wathie no nginya uigue mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni yakwe nawe. Nyoko ya Jerry Windstorm Studios. Idacia Venecia na itikoi makuo no ciago kenia maitho turi muoyo besa pitha makitu kirego tega titoka inokeria laika matine ukijeterera te akoria ndoimire nikayo kinyanageria maida uria kura kigeira omothe tiguo maria ngereire no nie nyikijui Maukumo, Oyokoria, North Carolina, USA. Gekelo gekune kuona gethirika kana wonege oya wiganire na ungeimwa geoya ndongengathuka utingeigana no mundu na make ukijeterera te akoria ndoimire nikayo kinyanageria maida uria kura kiira omothe tiguo maria ngereire no nie nyikijui Samburu uyo kwa muthamaki Niendia ciareirwo thingira wa iregi Nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna Kwĩhingo ndareaga kĩgwa ngakoma Ndahĩtĩria ũndathiĩ Sapachaina Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo Marĩa ngereire no niĩ nyikijũĩ Yali wa uki Ulio Kasarani maternity Awole tikore ahore kanogethethererio tagikiki tikumota kiuma ono koimaku njira kanokiuma wenda gucoka ungijeterera atia kuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kurakiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyikijui Dama Mobile Spare Parts
ndirirageria nikio gitumaga njukire ngethe ndagia matatu koiga tendina sora kafaingia bire gwaka wendaga atia ukijeterera atia kuria ndoimire ningayo kinyanageria mahinda uria kurakeire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Wanja Asali Idia bora bora Chairman wa Galisi ya Karoga Nasera gesagi ndore daga kojigwa Nimerio kiugaga tare kiumone Na kinyorori keige andwa Nairobi Thina wathira mone kuinanga Ukijeterera thia kuria ndoimire Ningayo kinyanageria mahinda Uria kurakeire ira umuthi tiguo Maria ngereire no nie nyiki Wanja Asali Ekeria producer jo kumoro Nyoko Ajeri Alia Wilson Studio Bogoine ya waka waka Etagwo nyoko ya Njeri Aruritagwo indo cia thi Arwakinya wega mathaa 10 ya hwaini riu hitukitie ndagika 48 aguko na kucagurite ni ceceni hakuhi nawe. How you doing? Nyoko yaje umuthi ni muthenya mwega muno muthenya wa Jumaine ya tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026. How you doing? Agogo kwa inoro no thumbi na ruhuho na gikeno kingi muno tugikunyita ugeni tucwacwe nginya thaa imwe hwaini. Undu kuigua tugikunyita ugeni 2299 inoro KE Njuguna wa Irimu official na karwimbo ni gatagate ga kuria ugutukinyira tuigue wega tukiaraniria ona ningi tugicwacwa twi pamoja. Karibu ani njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukuri ndu wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira jabo yidi na uru ndio kuo na ngoro yakwa ni njega I am surviving. Oh yes. Atiriri. How is everything? Everything is fine. How is everyone at home? Everyone at home is fine. How are you? Me is good. A lot of noise at home. Oh, there is a lot of noise. Oh, yes. Schools have been closed. They closed. Gicunje kinene kia mathukuru ne kihingite. Tutigetie borders. Aria makuhinga rucio noke. And then uhoro ucio ugikinya muthia kwagire okwagira ni moka na tukumoria matika behave wega mabehave uria mabehave amethuku let them not cheat us watoto wasikuje kuturaganya yate moke me behave wega me mucie let them behave exactly uria mwika mwithukuru ukai mucie mwike guo tumuone wega ukai mucine micie muzai akoma ukijeterera kuria ndoimire ningayo kinyanageria mahinda uria kurakeire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui yali wa uji uria kasanani maternity kuria ndoimire ningayo kinyanageria mahinda kuria kurakeire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui jama
Wajike ore adelira geria nikyo gitumaga njukire kethe ndagia matatu koiga tedina sora kafaigia bire gwaka wendaga ukijeterera tia kuria ndoimire ningayo kinyanageria mahinda uria kurakeire ira omothe tiguo maria ngereire no nie nyiki njui Anja Asali Idia bora bora Mani wa gari cia Karunga ate gwira ate no yu nake ine rwimbo rungi riu nyoko riu nyoko na ri ikari rwimbo ru rwari rwari 4 years ago na tiaini ati rwimbo aini otaruru either like this or better than this better na tuweka sana andu aria riu turenda maine umwe ni nyoko wa keri Loiskimu Loiskimu kana Loiskimu agiokia rugame wimendere pugu itu kia bu acha ndakarugame murenda mumuramure au mwizo mumutige na tushuito utwanyu na ngurwe murenda Loiskimu ayalage tushui na ngurwe we muhariragie ngurwe bara no Kiambu muko muriega muno mnakuaga wazuri sana siazoka kwari oguo ni project ni kiria ni multi-million no guo muoire wa muratha haha Ndigua thora kwa boy child wega ono ria tutwarithitie wega mutimio ucio gututara gututetera ki mukimuruta haha Inoro mukimutwara Kiambu murenda kwa acha siazoka kwari project hiyo ni kiria multi-million project Ganaga nguruwe and the chicken sister ya Jomoni ahetwo gacui agaikirie buriji mani na inyu mutigike ati ika na ne uwi on a serious note no ata ukono munyitithania andu othe agitogothi muhe okiugo kia ngurwe ri muriirie hau oturithirie hamwe to consolidate yes afure ngurwe icio muheagwo mutimenya kana ha nyama kana ya guciara Reuga atiriri utunyitage wega no gatunyita kira twikaga ri thaici turia kiria priority urimi no riu ri maundu mau mangi ni tugwikana ku thutha-ini health care mabarabara ma county do this let health twenda andu othe acha twenda andu othe mambe matuike arimi ona kawathomeire u engineer bai mutuike kuhingira andu thibitari Number 2 mukorwo na riri na good plan about these your pigs. What do you mean? Just have a good plan. What do you mean? Guru shotani here organized groups. They organized groups. Acha ithu tuhe mbeu njithi matingitwarania na nguruwe muthuri riu kwatha kumunengera nguruwe ri sa tutikuhe mbeu njithi basi tutikumahe nguruwe tumahe tucui. It is even worse. Mundu amukagira tuigana how many gakamwe ugacui kamwe uru ni wirutanirie gukarera ugakora kari gacogo ene gacui kamwe thitimere gakuhuthira no tucui 20 tukuhuthira. Do you know that? Igana actually 50 niwe nyumba ĩrĩa gacui kamwe kangĩhuthira no yo tucui 50 tũngĩhuthira. Niwe mũndũ ũrĩa ũngĩandĩkĩra gacui kamwe no yo ũngĩandĩkĩra tucui 50. Niwe time ĩrĩa ũkũhũthĩra kũrera gacui kamwe no yo ũkũhũthĩra kũrera tucui 50. Now just make it an organized in an organized way. It is a good project, it is a viable project, but ũrĩa mũramĩka mani mũrahitia ithuĩ kũrĩa gwitũ Nyeri ũrĩa ũngĩenda tũgarũrĩre kũrĩa Rware wa mbere tauni ya Rware tauni yo yothe ya Rware ikomaga thaa 2 ni ndiro na kundu kwa wana gukira Nyeri na Naikuru
Gwitonyere na ithatũ tũkĩrĩa. Gwitonyere na ithatũ. Nĩ kũrarĩra. Kaingĩrĩ gũkoma gũte. Ona tiga nĩ mũkaborokire ũretwo classic rĩ. Haya, Nyeri. We sleep. No, it is very sleepy. We sleep. Nyeri is very sleepy. Nyeri tũkoma. Aya by the way rĩ. Ĩndĩrwo nyambe ngũgeithie. No. Nĩ mũthuri wĩtagwo P Mushendo. P Mushendo. P Mushendo rĩ. Arũgamĩire Techno. No. Konza Technopolis. Konza Technopolis. Tũrarĩkanĩria nĩ kũndwara kũrĩ mũthuri. Nĩ gũtwara kwĩ mũthuri ũcio. Ani mũirĩtu arau hanyu rĩ. Ĩtagwo Emma. Emma Wambui. Emma Wambui anjĩra atĩrĩ. Atĩ ndige ũiru gwitũ gũtirĩ tũkũrũ. Emma kĩu ti kĩndũ gĩa kwĩrahĩrwo. Gũtira ũkĩnjokio hau. Nĩageria kũrĩra ndivĩti ĩyo. Akagĩa mũndũ. Neno cia Mushendo. Akwĩra atĩrĩrĩ. Konza Technopolis. Mũndũ gwĩtwo Mushendo ũrĩa kwarũgamĩrĩire kũu. Ĩno rĩ koĩ flagship project ya thirikari ĩkoragwo ĩgĩtanya ĩdevelopagwo science park area of innovation within the largest smart city project in Eastern Central Africa. Yeah, that's a good project. Nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro mũnene. Arauga atĩrĩrĩ Konza Technopolis rĩ ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ rũhonge rwĩtagwo Konza Technopolis Development Authority under the Ministry of Information, Communication and Digital Economy. Oh yes. Anyita. Arauga atĩrĩrĩ ministry ĩno rĩ ĩtanyĩte gũ contribute up to about 2% of the national GDP. Nĩ 2% ya tuge ya GDP ya Kenya rĩ. GDP ya Kenya daikeno nĩ cigana. Nĩ about I'm not very sure. Nyingĩ. GDP. Kĩrora GDP rĩ. Okay. Kenya nominal GDP is estimated at 147.26 billion for 2026. Koguo tukiuga haro wigi 147 rĩ 2% of it katakĩrĩ kĩrundo kĩa mabilioni. Nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ arongerera kũiga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa maroiga no recycling. Ũrĩa arĩ mũru matirendaga gũcokera ateti kuo nginya arĩa meitĩ-inĩ kana nĩ ma MCA kwanja ma MCA kũu matindaga toro kwanja ma MCA magĩire maingatwo mothe nginya marĩa nominated nĩ matire ũtuĩka nominated gĩtawĩrĩirio Mateo nĩ thaa 11 Mari matemo ma thaa 11 twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Nĩ njĩtagwo Njũgũ na Irimũ. Ndĩragoka rwĩmbo mũkũrino good evening. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ni mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Gũkũ mathukuru magĩtanywo kũhingwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu ĩno ya kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Aciari kuma gĩcũa-inĩ Mombasa nĩ matetete nĩ ũndũ wa ngarama ya gĩthomo gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. Maugĩte ona gũcerithĩrio gwa kĩgĩna mathukuru-inĩ nĩ gũcũngĩrĩire mathomo mathukuru-inĩ maingĩ gũtharara na kuongerera ngarama kũrĩ aciari. Maranĩirie na mwandĩki witũ Francis Madi. Makĩria mwena wa Likoni Mombasa maroiga ngarama ya gĩthomo ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, ũndũ ũrĩa maroiga ũcũngĩrĩirie ona ciana nyingĩ kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Nĩ ciana nyingĩ mũno cikoretwo mũciĩ tondũ wa gũkorwo thirikari ndĩramateithia na marĩhi kana kũmahe ngombo ya kũrĩha thukuru amana kũrĩha university. Arĩa angĩ magacenjia degree iria mangĩeka na mahĩtũkĩte wega tondũ ciĩna goro mũno na mũciari nĩwe ũrarĩha. Ũgakora mwana nĩoya degree ĩrĩa atekwendaga gwĩka tondũ ũyũ nĩyo mũciari ekũhota kũrĩha. Wanafunzi vyuo vikuu nchini
wanapitia tatizo sugu sana za kujikimu katika maisha yao wakiwa shuleni. Maroiga ona gucerithirio gwa kigina kia mathomo mathukuru-ini ni gukoretwo gugicokia mutaratara wa githomo na thutha, makiuria thirikari ikarekagiriria kigina giki kahinda karia kagirire. Ni tugerete kahinda karitu muno ta aciari, agitwendetie migunda, agitukendia mahiu, no kire ingenda kwenda kwira thirikari ni ati utonga witu ni githomo gia ciana citu, utonga witu ni ria na githungu itagwo human resource. Na koguo thirikari ni yagirirwo gwikira mbere kweka kipaumbele uhoro wigie githomo gia ciana itegutafautisha mundu oimete ku, oimete mwena uriku wa bururi, areka digiri iriku. Kaide-ini okau amwe arutwo ni matetete ni undu wa mutaratara mweru wa urugamiriri wa mathomo mathukuru-ini ma university, makiuga matire marataukwo niguo. Akusema ukweli, wanafunzi wengi hawaelewi new funding model. Vile pia hawaelewi hii vipengele ambavyo serikali inasema kwamba kuanzia mwezi wa 9 watakuwa wanafadhili masomo yote ya vyuo vikuu. Hakika ni rais amesema, lakini hatujaona kwenye ground haya ikitekelezwa in form of awareness. Vile pia hatujui kama ni mdomo tamu au anamaanisha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki akũrũ na arĩa marĩ wathe, mwanake ũmwe kuma mwena wa Oraimutia kaunti-inĩ ya Nyandarua ni anjĩrĩirie ũkũria wa mboga, matunda o hamwe na mĩtĩ ya kĩndũire tuta-inĩ ĩrĩa acokaga kaheana kũrĩ ikundi cia arĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe. Simon Kimani anjĩrĩirie tabarĩra ĩno mĩaka 5 mĩhĩtũku na ĩrĩa ĩgunĩte namba nene ya aikari. Simon Ngure nĩ amũcereire na agatũrehera riboti ĩno. Tora-inĩ rĩa Oraimutia mwena wa Oljororok Nyandarua nĩkuo Simon Kimani akoretwo agĩkũria mboga, matunda na mĩtĩ ya kĩndũire tuta-inĩ, na thutha ũcio kũheana mĩũngũrwa kũrĩ ikundi citiganĩte cia akũrũ hamwe na arĩa mena mawathe. Nĩguo ndambirie wĩra wa project ĩno ya mboga, mĩtĩ na matunda, na nĩ project ĩkoretwo ĩgĩteithia community muno. Thousands of people have benefited with this project. Thutha wa kwamũkĩra igai rĩa mũgũnda kuma kũrĩ aciari yake mĩaka 5 mĩhĩtũku, nĩguo Kimani anjĩrĩirie tabarĩra ĩyo na gũkinyaria rĩu nĩ arerahĩra gũkorwo ateithĩtie andũ aingĩ. Niĩ no hoe mũndũ wa wendi mwega kana ona thirikari ũrĩa ĩngĩhota kũnyitirĩra, no ngenerere Ngai na no njokie ngatho mũno. Na kuona ndagĩte mĩhĩnga harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩyo, nĩ ahoete andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩake, mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ arĩa ateithanagĩrĩria nao tabarĩra-inĩ ĩyo. Uhoro wĩgiĩ challenges cia project teno, uhoro wĩgiĩ sins icio nĩcio the major problem, uhoro wĩgiĩ mũgũnda tondũ unaona portion ĩrĩa ndĩna no portion no ĩno, uhoro wĩgiĩ transport. Niĩ ndĩ ũmwe wa anake arĩa marutaga wĩra project-inĩ ya Kimani, na nĩ tũkenete rĩrĩa tũgũka haha kũruta wĩra mathaa maingĩ wa mwanake mũnini tani ndĩkuona mathaa ma kumĩra kwĩyananga, no tũhoe angĩteithĩka andĩke anake aingĩ no tũkene mũno. Arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩyo nĩ makenereire umithio mũnene ũrĩa monete na makenda andũ ethĩ kũrũmĩrĩra mũhiano wa Kimani. Na nĩ nyonete Kimani ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, na nginya rĩera rĩgacenjia wega, mũtũrĩre ũkahũtha, okorwo nĩ kĩboga gĩgakũra wega, ũkona nĩ tũrarĩa green, tũrarĩa nginya tũkahe ng'ombe, tũgakena na tũkauga Kimani angĩnyitĩrĩrwo no athiĩ hanene, tondũ ona niĩ nĩ atuĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ niĩ, tondũ ona gwakwa thaa ici mboga nĩ nyingĩ na nĩ kũgerera guoko gwake. Kimani nĩ atuĩkĩte mũndũ wa bata, ona ithuĩ tũtireciragia ta community mwanake ũyũ witũ no arute wĩra ta ũcio, tondũ kando na mboga ici araruta nĩ atuĩkĩte kũmotivate andũ aingĩ itũra rĩrĩ, especially the young people. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thinacara hwainĩ, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Tugeshua. Shua. Round 2.
Topical Tuesday. Tugeshua. Shua. Round 2. Turende noro riuke twariririe mathina maitu maria twina mo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu ni tondu Inoro ni muci gutugi no tarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina ya tukoretwo na mo ndu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathiri makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia covid maumaga 150 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Wiyumiri nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari avocado itiragurwa avocado nyingi ora ningite iraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nigetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nigetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Topical Tuesday. Tugeshua. Round 2. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Faaro atiriri Faaro gwenda kuria atiriri nona consisio koragwo nacio maguru cons tunyamu tu mutokoragwo ciara-ini turehagwo ni kwihatiria kiratu Gitara kuigana na riu ri wehatiria kiratu kiu gigathira ugatigwo na cons iriku icio yuko na kiara kija na konire ni ituraga icieruo citituraga kiratu kiria wehatiriirie ituraga mwiri waku. Andu aingi mena ruo ni undu wa kwihatiria maundu-ini mene haya yokai maundu mene magathira uyo gatigwo na cons icio ri nginya ni irengagwo na kanyoi unjire kiara ha rugongo ukirenga na kanyoi nigetha ihone nigetha nikitie gutura no wina thina ni kiratu kire kia gwikiria koni kanwe ndwite iratu cia kirigoro Fauru riu mundu ni akagira nginya kiratu na betari yake onwe na kiratu riu ciagire raithi atiriri mundu wa kwihatiria niguo ndeto-ini itamukonie ri ndeto i hau bafu wewe ukirigita kunjira atiriri mundu wa gwitonya ngoi-ini itamwigie ri nita mundu kunyita kigui kia njangiri matu na nigigukuruma kinyamu hau akiri hori gukurumirwo nwanyita riu ri ndiroria mundu uratuigua atiriri uraturwo ni ndeto itari ciaku niwe ciathigire ciathukia tari no wi ngari-ini agikorwo agata tigiti atwari mucene na tukanjire uguo agatonya matatu agate tigiti kanekire ngari maguta atware muhahiha we mama uma mundu akagura credit Fauru ahurire uri ungi amuhe mucene haya nigu kinyite hau ni andu ni material magire gukire andu maiguaga mwithwa iromo ena mucene muhiu atarorano wa kuhe he mundu wanjirire atiriri ukagwira kaundu na ndukanyanirire ndamuria riria ngoragwo ngianirira ri uri wahe material haya tuike wanagirira material ranini riu nyanirire ciaku nawe mwariago ni kiri guciarwo kiri kihe ni mwariago ni we it's a gift gukaina gatirira kiinuka na tondu akite kihini gitu ri kugo ndio ndo aguka itoe mena cucu na nio manderete muno injitagwo githitu wa weru ndainuka gwakwa yo tarenda kunyona
ndurute maitho wikire mondo ndarikia kwituko macokia ndui ndari mundu araruma na kiaretie uruwe no ri mbuthi ni mbuthi ciakwa nyingi ndairehe guka na guka akua ri kira ndamugaire to ndari mugunda ri kira ndamugaire no mukwenjo kweli mukwenjo aguka ukoragwo gwakwa Wandaro gwire atiriri menyerera kwiginikiria ndeto-ini ciene niguo niwe ugatigwo naruo niho maragwire atiriri andu athiko ici hejio ni maku thank you Wandaro ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro we kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Mwaki wothe wa nyumba kana mwene nyumba endaga mabati ekugitanamo maikarange nginya riria kaigua ni maikaranga ii ni uya ati MRM wona maguthondekera mabati ma Covermax wekira ni wekira ici na ingi makiria itendera na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na
na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Topical Tuesday. Tugeshua shua. Joyce mama. Tio ego wagawe diwa modo tiwo wagai nano kore ake makoya gero maoru matike nagawe geteitheka nano kore ake makoya gero maoru matike nagawe geteitheka reu makereko moke meonere na mekire wira wa wate haria ikagio tiwego waga reu makereko moke meonere na mekire wira wa mate haria ikagio tiwego waga nekore na ndo mateketie ate ndieciragia ona maugaga ndire hakiri ona nĩ maigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikarania nao ona nĩ maigaga no ta kĩndũ gĩa gũteo ndingĩhota gũikara na andũ rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa wate harĩa ikagio tiwegũaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa mate harĩa ikagio tiwegũaga gĩtawa scrap na kidogi ruta wĩra biũ na igoro inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa wate harĩa ikagio tiwegũaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa mate harĩa ikagio tiwegũaga ũngĩthikĩrĩria mĩario ya andũ no ĩkũgũrũkie ona no ĩkũhe hatithĩria kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru kaba kwĩĩtĩkia nũrĩa ũreka na wĩhoke Ngai andũ a thĩ maihũirwo nĩ ũiru rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa wate harĩa ikagio tiwegũaga rĩu makĩrĩkũ moke meonere na mekĩre wĩira wa mate harĩa ikagio tiwegũaga etagwo Joyce wa mama
rũrũ ĩtagwo rĩu makĩrĩkũ twakemeonere na mekĩre wĩira wao atĩ harĩa ikagio tiho ĩgũaga na nĩ harĩ kĩũria ndĩreyũragia ũreyũragia atĩa mũthuri nĩ ũrĩ wa riski ũkona haha nĩ niĩ na Ngai haha nĩ niĩ na Ngai ni mimi na Mungu kariski we ukona Ngai hau nani ndigwĩkĩte mathabu ha nĩ niĩ na baba hau ndigwĩkĩte mathabu ndikuona no hathi ũguo tegire atĩrĩrĩ ndĩngĩ mũthuri tekũgweta gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciakwa ciokie ũgitĩri rĩ twarĩ na go round Merigo ũrĩa athuri moigaga atĩ nĩ tũnogete tũticemanagia can we have something that can make us meet yes andũ macemanagie makaria tũmaũndũ tũkĩona atĩ nĩ tũthĩnjage mbũri anyita tũkĩona tũthĩnjage mbũri tũgĩthĩnja mbũri ta ithatũ sande ngĩona atĩrĩrĩ rĩa mbere twathĩnjĩte twĩ 20 rĩngĩ twathenjire twĩ 14 rĩ tuma 9 wona koguo rĩ nĩ tũrarikarikĩra mũhuko to mwĩ 20 rĩ budget yo nĩ njega mwĩ 14 kana 16 rĩ budget yo to njũru moka 9 rĩ nĩ kwambata irabu nĩ rĩathiĩ iga igũrũ nĩ kũmũtiga nĩguo tũkĩrana atĩ handũ hoguo athuri kai tũtangĩkĩrutaga ta ngirinya o mũndũ twaruta ngirinya rĩ tũgacioya go round handũ ha gũtinda tũgĩthĩnja icio inya rĩ mũndũ no ekega project enako then na kũrĩa thutha rĩ twathiũrũrũka na rita rĩmwe o mũndũ akona ciake inya rĩ tũmenye ũndũ ũngĩ tũngĩka andũ that is fantastic haya tuoe iravo cirĩagwo o mũthenya gũtirĩ mũndũ goka akimenya nĩwe ũraria kana atĩre twaruta mbia rĩ tũgaikia guoko gĩkabũ-inĩ ũrĩa woya wanu rĩ akaneo mbia tũu tũngĩ tũmwe ti twandĩke tũngĩ twandĩkĩtwo zero atĩa ũguo no kamwe nĩ kandĩkĩtwo wanu haya tũkĩambĩrĩria mũthuri wa mbere akĩrĩa koguo rĩu agĩũka rita rĩrĩ ngĩ rĩ wende gũikia guoko nĩ arĩa matarĩ kaingĩ ona mahũthĩkaga kwandĩka we about 10 koguo rĩ wende gũgĩikia ngirinya irĩ ti ngiri 40 nĩguo tũgĩikia guoko rita rĩa kerĩ hakĩrĩo nĩ mũthuri o ũrĩa niĩ itendaga arĩe ndauga atĩ nĩ arĩre kuma namba 7 tondũ ndamũrora na gĩthukio kĩa maitho rĩ nĩ hana kũrega gwĩka atĩa gũgarutĩra yangĩ we arĩa kũrutĩra acio angĩ we nĩwe warĩire arĩ rita rĩrĩ rĩngĩ ndokire no nĩ ahũrire thimũ atĩ apology na nĩ agũtũma indo ndanatũma nĩ ahũraga thimũ auga atĩ o ũrĩa wothe ũkũrĩa ndarĩ na ũhoro I just send to him directly tutirabatara gwĩka atĩa ndigũbatara gũtinda ngĩũka tondũ ndĩ hanene namba 4 akĩrĩa ndegũka namba 5 akĩrĩa ndegũka na namba 4 ndatũmĩirwo koguo nake 5 ndegwĩka atĩa agũtũmĩrwo tũkĩrĩ na thuri atĩrĩrĩ karũĩ twagĩthiĩte maithinga kĩrĩa tũgwĩka tũgũthiĩ tũgĩre mbia tũkuoya mbia citũ tũgũthiĩ namwetie mbia citũ tũtigĩthiĩ igwake tũcemanie thaa cigana ta thaa 4 na nuthu andũ mathiĩ mamwĩtie mbeca andũ mathiĩ mamwĩtie mbeca tũgĩthiĩ nginya kwa mũthuri ũcio twathiĩ rĩ tũkĩheo gatĩ andũ maikare thĩ ũguo tũgĩikara thĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mũtumia wake kuo mũtumia wake agĩikara hau nĩ mwekaga nĩ gũtũcerera ũyũ ena hahe bafu reke arĩkia gwĩthamba arĩkia gwĩthamba oke mũthuri ũcio atũraga mbaũ na hau mbere rĩu nĩ arĩ na material cia gwatũra mbaũ reke arĩkia gwĩthamba oke sawa arĩkia gwĩthamba rĩ akĩhura tũmaĩ no ndehurire ũrĩa mũndũ ehuraga biũ nĩ ũrathigina ũguo tũmaĩ na ng'ong'o rĩ wĩna matata nĩ kaũndũ kau na ena ciana nene ciĩ thukuru koguo gũtikĩrĩ mwana wake wĩkuo no we na mũtumia wake rĩu na athuri aya mangĩũka kũgĩra indo ici oka gũtũgeithia rĩ ithuĩ tũikaite o sitting tũkĩaragia
no bururi ni urehire thina muno ni story citu turari tumweterei tukibai sometime na mutumia ikarire hau njira-ini yo ya gucoka na kuu thiini tumwetereire ri agicomoka hau tukiona atirika uguo guoko agitirika murango atirika ri tukiona guoko gwake guothe ni kuigwo wika kwina mai agicomoka meri acomokire atari onaki aumite babu yes onde ne drama ya bamutisha akigati ndakoda mabafu no tukuwa gwikira ngiokengia mukere ribodi nona tadi muigire muno Rĩu Tromatine nĩ agiuka tagithie tondu mugongo wa mundu rumeti muthaka mugongo ngongo wa muthuri halo nginya umete bafu hunyukaga rĩu akaruko aroko tukira na atiriri ucio ri egukana ki egukana pia tonekero na tukirenge ona kono bara ndagigituho actually ona katari nguici ona kire kiagiria tunengerere indi no ingira ri ni gutwika ndauma na muhuko ono na nyone mwamuona ri ageikia kumbia cito indi no turaria ri arendwo ciringi 36 tondu we ciake no ngarakiria kwiria wereria gwetwo 36 athi na hau thiini ri agiuka ringi riu handu ha tuone guoko ringi agicoka ri tuonire muthia wa kare na rio njaga riwe na tukuo muthia gwa akarengi okari akiwa ati athuri kaka ni ndakona kana kararuru mai gatirigite wira na segukira some people are bad ona mundu wa kumutunya nona karengi mutingitirio na mwite karengi uri ule tungiahurukirio ne dito migori geti ni ungiagurire irio cia nja mundu ni aroragwo mutikaingire na bangi riu ithuere nitwagurite cabaci cabaci ni ciake ti cia kuria acha ni cia gukama hwaini cabaci twakamaga na cabaci gukama na cabaci ni atia okay no ng'ombe heagwo mahuti ng'ombe cia principal witu ri no nginya ungiakorirwo na cabaci nigetha wikirie ngui tondu ndigabodi nyama ngui cia principal witu ri twacihake twaciha cabaci wamihe cabaci igatiga gukuga muno ukagia ihinda ria gukama okay iria riu ni kuiya twaiyaga principal witu ni arithagia ng'ombe na migori ni kwari ng'aragu muno riu twekaga atiriri ngui nigethe kire ri wamihe ya kindu igatiga gukuga riu ni twathire tugathondeka rapo nacio no nginya umihe kindu riu tukiingira haria gate-ini ri surprisingly tugikora principal ari hoto ni aroraga arevi ni kuri mundu ciana ku cianyua busa muno riu igicoka cukuru igoka igistagaga ungianyitirwe wi murevi twi migori ri ni uguthi mwaka drunkenness was bad so riu ri ni twaroragwo turi haria gate-ini tutikae kuingira naki na njohi riu tukiingira ri kademo yari na thufu ani dai na cabaci riu kadeno ndiamenya ka thufu ni irigo ngane rigo kuingiria thukuru kuno aithire riu ya harukitie thufu haha nona haha ukanyita ha mundu hagira musibi riu ukanyita fly ukanyitwo ni fly haha no karatathi ri ke musibi-ini biguti mundu ngikubora hau honi ona ni haibu kanyore-ini no uthi mundu iwi kanyore-ini riu ni rahia uguo ari kaundu raikare gicokaga na thutha atia ni rahia mwiri riu ni raikare gikanga tumacoeci
Ani ndi na cabaci. Ni ngiohorithio cabaci ciakwa ngiohorithio. Ni chapati. Keti pale ukule ziishe, usipeleke huko. Ndio tonya na chapu. Ni muguthi ati kugayana na kuudhi. Kula zote ziishe. Si mnapikiangwa. Keti pale sitakwambia utupe chakula. Keti pale ukule hizo chapati hadi ziishe. Nikikiria tumekate tu kwa tugikate. Mutugithira. No riri. Ndari atuothe na ithuĩ tukwaga iria. Uria twakamaga ni atiriri. Twekiraga nona guoko kwa fulana. Ukarenga guoko kwa fulana riu ya thukuru gatuikaga kamang'ere gatuika kamang'ere guoko gukuri niguo mundu aharukagio thio riu guoko ha iguru hana chufa avu riu guku kwina tumaitho na kaniuru aya alafu riu ri to ndari cabaci ndiarĩire yothe ndiuka ni waru macabaci uguo ukamiuna maita mana ta thambutha waru moka miohora ndio kalima kauga ko gatagate piu Ege sentaka. Ego senta. Riu ngiria. Ngiria. Ngitigia kauga senta ngimenya riu guku kumuri. Niko ndigikiria ngui. Riu ri. Ugituka tukiharukia tukihumba tukithii na cabaci. Riu ithe ndugugicomora cabaci yo karatathi-ini. Riu ngui yukite. Nirenda gukuga nirenda gukena. Ndameikiria handu hakagweri gakiharuka ngui handani. Akiole katanyororo. Gakiingira ngui ngingo. Riu ri ngui ikiambia kuhura mascrabo wikigeria gugakinyira no ndirakinyira. Riu ndirathiururuka mahani. Ndio nake mwalimu mwenza ngwita kugweta gikaro giki amu ni erika gutuika deputy ri. Akamire thiboji ni mundu akamagira thiboji ni ukamira kamatiri thithi ukaiye uthio hihe tondu ni rikugamba kamite gukama na ni thiboji ni no hote kura na rio ugira riga nyamu ugira riga toice nako kaguire gathiurukire tungituka tukiambia ukaigatithia hendi akeigua mani ndamenyire ni iria riraigwo eciririe ni ng'ombe nuona mucare itimu mucare uyu wa kugucio nota ngai nuona njoku wa urire njoku ha gatagati ka ibati na gikingi ono kurathaguo riu ndui ni ona ni igwe ngui kinegena riu ukakora hari andu mari njoku ndarecia ni iria ndu punishment ya iria ndungiuraga ndungiratha mundu no ng'ombe ni ukuraga mundu ecire ni ng'ombe iraiu ugikohurite haria iguru haiya na deputy wakwa ni mumiriru ndatigire thiboji uyu kire nayo ndio ndoni haiya ne mundu na ngai wake ngai no kio ni mwiri na ni ugikwira migori ukirehwo na guku niwe ni uru muno ni haraihu umenyora kuirwo keria no uthio kinya haria sari ngari irugame atirenda gucoka na kuu cina guku ikiwana kiukira gwati ndurire ni no ni ma ni iregaga aieni haiya hari mwiri warutirwo ngari ithanduku rikiamba rikirutwo akeigwo haria ni mamawe nuona hisia makai no it's true aya aurirwo hita ithathatu cia makai atimia nao magitwo moke na micamio magitua tumicamio hau agikomio wega utari mwalimu uramuhura akieherio nguo mwiri chwa iboko 10 ngari ikiruruma agithie mwiri thie mathiko ucio BM ndani ya Witstorm Studios rwimbo rwa kiumia giki tugicua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie cua rwimbo rwa kiumia giki tugicua ucio BM ndani ya Witstorm Studios
wendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatũhithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanenaneneha twamenya nĩ wendo kĩrĩta nĩ tũkahikania thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thĩtigawe nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa rĩrĩa twĩnawe mwendwa ngũgwete moko ndakũrora wega nĩ nyonaga ngamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makengi wega na tũmagego twaku twairiria ngahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanage no ngĩũndigirike nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria maingĩ mũno niĩ ndĩriragĩria nyũmba njega mĩtoka na mbia na mangĩ maingĩ itoĩ kana nĩ kona ndũraga o njĩrĩgagĩrĩra ona kũngĩkinya tĩ ndikamona na ndũre nawe maica-inĩ ndari ũndũ ũcio wiki nĩ ũnjiganĩte no ngenage niĩ na ngaiganĩra nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria wendo ũyũ witũ no ta thabarĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩgĩaga irĩma na rĩmwe gũkagĩa na mĩikũrũko na rĩmwe no kũrĩtenderaga no macio mothe matũkora twĩ hamwe ũhĩmbĩirie na niĩ ngũhĩmbĩirie ona manenehe kũrĩ kĩrĩma mwendo wakwa no tũrĩtoragia nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria Auntie Maggie ithanĩria London mũndũ akĩgwa gĩkũgĩa na mwĩthuka kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbuthaga wendo ũyũ witũ rĩguo rĩgũkũra ĩtĩkĩra mwenda tũhikanie tũthiĩ kũrĩa aciari akwa makũmenye nawe tũthiĩ kwanyu makamenye matũrathime na matũhe rũtha tũthiĩ tũmaciare meonage nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria 90K Kaithĩka baba Samuel Gĩcia Irania US Hapo wamwe Thengio nĩ kũnyitĩra mwanake ũyũ Santa Tamu wa rumba rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa Osio BM ndani ya Witstorm Studios
twenganire tũrĩ o ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩ anini twĩ cukuru tũtekumenya nĩkĩ gĩatuohithania bwana rũrwĩtagwo ciugo cia ngoro rwĩtagwo BM Wanjaũ. Nĩkĩ ndĩraigua thauti ĩyo ĩgĩthiĩ kũhanana nayo ũrĩa tũmahu twa bihiki ũrĩa under 14 ndĩraigua tũmĩgambo tũu nĩ tũrathiĩ ta tũkũrĩana. They are very soft soft voices na tũire kuona akĩenda erwo arute rwĩmbo rũngĩ kana athie ona Loiskim nĩguo twamwĩra ida rũtire rwĩmbo rũngĩ rwega ta rũrĩa rwa kũrathima mũndũ ũmwe kana onake athie rũcio ngĩtũkugĩte nyoko ya Jerry onake arute rwĩmbo rũngĩ rũthaka ta rũu kana athie tũtingĩikara atĩ haha twetereire atĩ nyĩmbo ta rĩu Loiskim nĩagĩrĩire arute rwĩmbo atwĩre kana nĩ kwarathimirwo mũndũ ũmwe kũu kwao ũngĩ na ngani araugũkwo rĩu atia rathima mũndũ ũmwe arenda marathimo igana rathimo mũndũ ithuĩ kana ngiuge tũkĩrathimo ithuothe mũciĩ ũcio wothe ndegwire akiugũkwo ũndũ ũgwĩtwo Loiskim na mũtikamũtware gacĩra kau ndaigua ũkĩenda gake no Loiskim let me tell you Loiskim ndigũkĩenda kuga kana nĩ mwagĩrĩru gũkĩthurwo nĩ andũ a Kiambu but she's a fantastic lady. No gũthurwo no athurwo no ithuĩ nĩ ithuĩ tũtarenda tũtige no angiuga nĩ agũthurwo rĩ agĩthurwo na inage we would support her, we would support Loiskim ko tonaga ũrĩa no tũmũsupport wa mũratha azora unikĩte kũgũrũ gathe na nuona no ainaga na tau gathe nĩ akaina rĩmuru akawikendie now that one would be good ana kĩambe atwacue atĩ athiĩ kũrũgama gĩtĩ ndahutia kũgoca mwathani Loiskim mena ngarũia ona ngarũia nake tũrabatara tũmũikarie thĩ atwĩre kana arũgama rĩ nĩ agũtiga kũinĩra Ngai arĩa anjĩra nĩ arendwo mũno kũu aya ngarũia thubukia nĩ arendwo maraugirio na matirenda kũmenya kĩama ndatia nĩ waikara thĩ na baba wao baba Ngarũia ti mũno no he's a very good man ekĩrĩra kĩego ũrĩa ũtarĩ waigua nĩ mũndũ mwega mũno gũja twacemanĩtie nake ũrĩrĩa twarĩ nawe na hau rĩrĩa wangũragĩra nyama nyũmũ ta thĩna icoĩ mũthĩnja mbogo ciake wanjĩire wetagwo hau karigo kanyama gothiũ nĩ ũkaga kuonwo no hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ sawa ona ni ndiarĩ sawa afu ndo anjĩrĩte nĩ ũroka ngombe nonai rĩu anyumĩrĩire rĩtha karegwa kau karĩ komũ karegwa nĩ atĩa ona ũtwarĩire etagwo karegwa kamucuruhi kaumaga gũtũ gakanyũrũka nginya ikai kanyama ũguo mũndũ arutagĩrwo ũguo tũtigetaga karegwa atĩrĩrĩ yani mũgetaga ndĩiwe tũgetaga andũ mani komite nginya gakeo yo nginya gakang'ara mũthia na mũthia ta meri cia kũrĩa kwa kĩongo tabatige wengwire kĩrĩa rĩ kanyama kau rĩ niĩ ndiarĩ sawa na atĩrĩrĩ mũciĩ rĩ wĩkaga atĩa wĩkuaga ngagũro ĩrĩ ndiagĩkũgarũrire nĩ wangagũgire nona niĩ Ngai akarigo wakaba tũngĩathire direct kwa nyina irimũ nĩgũthiĩ twathire tene to nĩ andugire wega no tugi mwega njora rĩu nĩ nyama cia andũ ngũgũragĩrwo na gũkũ mburoti ati na tondu atimia twakinyire tene tondu atimia matimenyagĩrwo karwĩmbo rĩ tai twambe tũingĩre ha mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ tũgĩthi kũrĩa tũkore mĩcere ya atimia rĩ ithuĩ twĩna stopper nyina irimũ no yo rĩcoke hotanĩre it is not good no rĩrĩ you see when wagĩrĩirwo overlook kĩndũ kĩu ũrethe gesture nĩ kwagĩrire rĩu ndũĩ gesture ũyũ no ĩrute kĩndũ kĩngĩ tige kũruta nyama hana kaboti nyama yothiũ nĩ ũmaga ndũĩ na rũa
ndũĩ na rũa no gũcinwo rũcinĩtwo rũkaharahara tiene na rũa uga nyama yothe ndũĩ nĩ rũa rũcinĩtwo rũkaharahara kamenya obirwo nĩ tondũ ndĩngĩoka no ngagũtwara ha karigo na nĩwona niĩ ndagũtwara rĩ ngagũgũrĩra karĩmĩ nĩwona niĩ ndagũtwara Nyeri ũrĩa ndĩmũroraga wega amutwara 019 amutwara Classic amutwara Derby Place no like the hĩndĩ ĩno ndĩrokĩte rĩ mweri ũyũ tũrĩ still this month hĩndĩ ĩno ndĩrokĩte rĩ no it was good how 019 rĩ no ugire ndugĩrwo kanyamũ kega mũno ndaiguire kega kega na heri huni ciendagia tũmĩtura harĩa ona hau gĩguo na twĩro twega mũno na twero tũrĩa twa gũkomo na hena madamu yendagia tũgũkũmũkĩra ũyũ na tũindo twa mũhĩrĩga ũcio nĩ kage ũguo tuma handa 14 na kĩrute rwĩmbo atoe ngoma mũthuri wetagwo BM Njau nĩkĩ mwana wake nĩ mwanake mũnini mũno BM Njau he has a good composition ritagwo ciugo cia ngoro arera mwendo wake atirĩrĩ kũngĩkinya nĩ ũgacenjia wagire makĩria. Oh, that's very thoughtful. Is it? That's thoughtful. Is it good? Kuti muthuri uthukaga. Atimia nĩo matũrehagira korokoro njuguna. Do you know you can live like that the way you are? No uture na principles issues yaku. Utari wa cenjia. But when women change, we also change with them. Tondu hena nganda ĩmwe by the way nĩ ndĩiguire ngoro yakwa ihinyĩrĩku mũno nĩyo. Twathoma nayo kũrĩa Ngenia. Twinayo ri tuika aya uria nĩ njira ngũgeithie nĩ araigua uria baba wa Ngaruya etagwo Archbishop Aaron Ngaruya arauga uikũrũke maĩ mahiũ hĩndĩ ĩmwe wĩigue mwago kwagira na nĩ agũtũrora maũndũ mothe nĩ agũtũrora auga maũndũ mothe na nĩ akũruga nyama ya ndũma ũrĩiro no togonero moko-inĩ wake auga nawe ũnyuo ũkĩrũgame naguo ũnyuo ũrũgame naguo no we aca tũkũraga Archbishop nĩ tũkũmũtanga mũthuri ũcio tũkũmũtanga kiatulore gya kuria gya kunywe tukwibanga oneho tutire menyuire kuria na kuria oneho ni wona ndenyuira kathoda ri na indi ndukwikiria nguhandaga oneho bas uria ri kadeo ri twathoma nayo Ngenia twathoma kirathi kimwe riu turatungana nayo hau kwambira nja chukuna rugama wiki oguo uhe 50 ndiamwira atiriri ngandeo ndigũkwĩra rĩtwa rĩayo tondũ ũyũ mũno hambĩra wiki oguo uhe 50 tondũ ndĩraigua nĩ iregeire roko ĩrĩkũ thĩinĩ roko ĩno he kande ĩngĩ ya gwitũ bado twathoma nayo Ngenia twarĩ kĩrathi kĩmwe wĩtagwo Ephraim Kamau Ngigĩ nĩ araruka ma MP Ephraim Kamau wa Ngigĩ ikiuga andũ rimuru nĩ megũgĩtĩkĩra kũmũhe ene mwanake mwake etagwo Ephraim Kamau wa Ngigĩ nake twathoma kĩrathi kĩmwe nake ndĩamũrũgamia rĩu ndĩamuona agĩũka ũguo ndĩamũrũgamia na kande ĩngĩ etagwo Alex na weroka rĩu nawe ũkĩte ũguo na nduthire ndĩamera Alex rũgama ĩroka ĩrarũgama harĩa tũrarĩ twakinya andũ aigana andũ ana arĩa twathomaga kĩrathi kĩmwe rĩu niĩ na Alex na Ephraim na kanda rĩu ĩno ĩmwe ĩno ya kana turamĩra atĩrĩrĩ nĩ ũrehia nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ũranyua kiundutho njohi ĩno nĩ ũranyua mũno na kanda ĩyo nĩyo yatũhũraga rĩu twĩ Ngenia rĩu ndarora andũ acio atatũ rĩ rĩu nake rĩ ndangĩhũra ũmwe witũ rĩu ndarĩ na hinya onai nake Kamau rĩ nĩ itũra rĩmwe aramwĩra atĩrĩrĩ na werĩ ndwanyuaga ũũ ona gũtuĩka no wananyua ndirĩ ndakuona ũkĩnyua gĩthemba nĩkĩ gwathire kando ĩrauga atĩrĩrĩ Ngai rekeire mwĩrĩ nĩ atumia aya. It's very unfortunate. It is very sad. Ndĩrauga atĩrĩrĩ kegwĩre njũgũna Ngai karĩkie gwathire nĩ ũririkanaga ũkahoera hey no men should pray for each other na nĩngũcoka gũkũhoya niĩ nĩ ngũhoyagĩra mũthuri Yecho na niĩ ngũhoyagĩra ũndũ ũmwe tondũ wonire kairĩtu kega mũno ndũĩ nĩ ndikoĩ kairĩtu gatugi getagwo nyina wa irimũ ũtũre ona kairĩtu kau ũtũre nako
kairetu gakuhete twana tuu tuothe na kario kuu mucii ri uturi ona kairetu kau tondu reke ngwire muthuri na riu ndiragutara ta thoguo muthuri tuni ndamba ndauma ithenya riakwa ria mukurino mumemerekie ngandana na capacity yao riu thoguo mamaguo hau uranyona nenie mudaba kaina ndiri na baba wa wana nenie mudaba riu ndamba ndaingira ithenya ria thoguo nona kairetu kau ukarorage wega onehu nako ni kari kuroraga wega tondu atumia ni mari korokoro muno muthuri atumia me korokoro that is true na no it is true no gwe wina riri na ringi ni magia tomo no gwe wina riri mutumia waku agiuga ni agugo strip riri ucio winago it will not take a week ni thiku ithatu twambe tuone kiumbe kieru twambe ru tukuone undu ungi tutakui it is true no that one I agree tene muno athuri hindi ria igua mathiaga cira ni meranaga atiriri rekei tuthie tukomei twicirie ni tukumenya anja ya undu uriku undu reke gukie kwarame athuri matiathiaga ati gwiciria muthuri athiaga akera mutimia wake twathie cira munai twacira kwahano gwakinya mutimia akamwira atiriri na ni cira tocio tondu muracire na mutimia ni ndiraiguite na mutimia ucio akiuga ona nona gwake kwi mburi mutimia wake niwe oranjirire gwake kwi mburi uguo muthuri ucio muguciragira ni muici athuri makiroka makauga atiriri twakoma ri tureciririe we kiugo giaku ri tungiuka turore no tuone ka kwi bibi cia mburi tondu ni tuyona ni wendirie makauga ni tuthie tukarore magithi gwetha bibi ri magakora kwina bibi cia mburi kwina mburi maguthie gwetha bibi magakora mburi no uraheanirio horo uyu na mutimia oneho atimia rimwe niega mwena ore nwaigua ni mwega no mwena wa muthuri we nwaigua ni muru riu ri atimia ri ni mwene mari korokoro muno kwanja magiambia gukira arume ao atuike ati newe kiria breadwinner ni aranominatirwo unduire witu reke tucokie rwe mukaro yukia ngeithi tabarira ni unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu geko oi aya njungo wo ikare thie guku no wamenyire riu gukuri ginya ona rera ria guku na ndomba itambaga ikenjui riu ona ndungirwa ati umio makumbi-ini ona rwagire ndio tingende ikirara guku ni muya-ine riu gukuri no ningiri ginya gokahora niguo ngwira mboka were narutagirwo nguo yothe ukawega kuma ririgana ndie na uru acha mwene nyaga no amenyereire ikionaga mwana wa menyero arakimbira kimaga mundu ri wega kamukimo kiaga muno ngari na no ndire acumbi we ndinyo wa cukari yukeni nikio ukuhana uguo hana gacumbi ono konde ngurume na gaikio koko ikirio ro kuria kariuko ndiga kaigwe na ti ndagitari acha no nie gwitua yukeni oka ni twahana na munani ngetiga cukari ri ndikuona ndonire yawa atekunyua ngiona ri kaundu kega muno cukari tiga ukiri ngetigana naguo ndagukio kwa guthuiwo ri cukari tiga naguo ni urogi amuna wa matwendagiria mari kuruga marigo okay acha ukirie kwa muthuri mugikuyu aguthuira githuya wake ndigana baba baguku barabara riu ri nake mundu gukubatara tondu ndiriuka studio ri 0720 ndeguo 51 0720 ira gule juga na iheja 0720 51 41 ede ukano thiura ndukahure utuko neguo utuko nutumagwo kinya ngwihoka mwathi ne kunyitana wacokera 0720 nigetha mundu agagiciria ati ni iroko uguo maita meri indi reke njuke haha wagi ndingiri ni ya wira ucio riu ri uka hari ciugo cia huthagirwo nyonaga tandu moraga tondu twanagweta haha kuria ciaumanite nona toguo ratuheire ndeto ya mundu gwitwo Kamenju Kamenju tondu
ugeri tare tukiaria haha ri no tutamuke ciugo ituike cia gukuo ni mundu ungi ihuthikage uguo niguo ciugo iciaragwo na ikarerwo tiguo hari ciugo nacio ciragwo atiriri kwanyu kwarwo atia no thombe na ruhuho ngauga ini atia mundu uyo igai na ni twatariirie haha riu naguo tunjira gucokera mbuguti kukiga niguo ni na nikio twigu nigetha andu ta mwathi maigete tuici twaragia tondu takua ri niathiaga ugeni indi we riu twiho ri niguo nituiagwo migambo njau ndithikagwo na muguongo bana wi kanyamu karu muthure ndakwira gwitwo kugeria ri na ngoya agakonya ri ndatuira bana tuheri nicio turagunika nicio na mundu gwitwo wakaria ri na amburuci amburuci ri athuri acio akiruthia wa mugia na gaithumba ndeto icio umuthi ri ithi tikiri okuo ikiri niguo riu ri thumbe na ruhuho thumbe na ruhuho tondu andu magwetagwo magwete ri ni bara yari gikoini no kabi na bara yari njoru muno bara yaruirwo muno andu magikua muno riu ri bara ya tene tita riu andu maana irimu bara nitigayo kamuno kamwe kana tuiri mutigoraga gatwothe tacha takaiwa kombere Israeli gatengeria gaithie kwira Daudi niko koraga Saulu ithiru igwa mukuri wa kera ndeto icio guku njiguaga rugano rugano rathomithia andu ati nigutigaragio gaka kamwe gagatware ndeto ona mamwe no gwekaga ingaringire ngatire eraga kamwe tatwara uhoro ona ni ajita kanyita mundu ikahia wega yukeni na ni mundu gikuire akua yake iyo wega nigethondekete ki riu ri nigetha mumakio bara yarwo ri tondu yaruirwo muno ri kamundu kana koria gicoka gukugikuini ri akiurio ni kiwona na kukwerwo atia akiwa kuna thombe na ruhuo tondu aya karire kehithite ri kwaroka gukiari konie no thombe ya ita arona ndu thombe kerawani gitugo kire kirite wikira runyaga hari iguru iyo no thombe ruhuo rwekatia no jamba neguire riu ruhuo rwakaruka ringa thombe iriku no jamba nikuire tone kari maiguru bara yarwagirwo akiraga andu no thombe na ruhuo no ndario ndungi ati wonirie ate kana mwonirie ate no thombe na ruhuo ukimenya ukigwa kwa thombe thi na ruhuo rurahurutana andu aitu atire le athiru ucio ni muthuri tirongo makungu wa ngugi ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu ende nende kamwe shabuno kirogwa taira kiroverema ucio niguo unduire witu hindi no gigutherema ri thinacara hwaini guku kwa Inoro twambe tugue matemo twambe twamukire matemo ona mainikire tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino kirotherema Inoro FM Inoro hwaini maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thinacara hwaini mundu umwe ni oragitwo ungi nake agitigwo na nguraro thutha wa gutharikirwo ni ekinai itura-ini ria Gado Dagoretti ya muhuro Lewis Lennox mwanake wa ukuru wa miaka 26 aretha kihoto ri thutha wa gutharikirwo ni ekinai marerikana kwagagia muingi wa matura macio ona huri biashara ni manegenete ni gubunjagwo kwa imwe cia nduka ciao riu makiuga maraikarana hahu na tauria mwandiki witu Ina wa Kamukwara atariria maofitha borithi mathiite na mbere na kuorotwo ni kiria aikari marauga ni kugonderera wira-ini marahitukira haha mena hiu mehumbirite nginya ha maitho-ini na marakora atumia haria na hangi maratuika ni maramenyeka no gwathio gwa cifu gwathio gwa borithi gutiri giko kirekiko kana itura-ini ria Gado Dagoretti ya muhuro nikuo Lennox Lewis arahoneria nguraro thutha wa gutharikirwo ni ekinai na aria mathiite na mbere na kwagagia muingi matura-ini maya family yake gitigwo na maithori guku makenda honge cia ugitiri kuigirika makiria ilitokea
kuanzia kwa kijana yangu mkubwa, my firstborn. Alipokuja mahali pale tunapofanyia biashara mimi na mke wangu akiwa amelowa damu, nikamuuliza nini kimefanyika, akasema kuna kijana ambaye amemvamia na alimvamia na chupa ambayo ilikuwa amepasua ya amemdunga nayo. Mwanzo nilikuwa sijaona pale amekatwa, lakini nilipofika pale ndio sasa akatoa nguo kwa sababu damu ilikuwa ikitiririka nyingi. Alipotoa nguo nikapata sasa bila amekatwa. Alikuwa amekatwa vibaya sana. Alikuwa amekatwa, amedungwa kwa mbavu hapa chini ya mbavu, alikuwa amedungwa hapo, alikuwa amekatwa hapa, alikuwa amekatwa ndani ya masikio. Kuringana na ikarire retirita rya mbere gukorwo ni anake aya na aria makite imamo reri-ini rituikaniire matura-ini mandaguretia muhuro na kuria macokaga kurira thutha wa gutabania ciiko ici, makiuga mwanya na hau gabere na kuria maabitha a borithi kuma ceceni nini ya borithi ya Gado matabanagia mungururio unini wa maabitha acio ucungireire matura mamwe gutigwo matari maabitha na oho makorotwo kwa gukinyokia makinya maria magirire make watho. Maritwa makwa njitagwo Cyrus Chege no ng'ando thiku ici ni koretwo njuru muno ni tondu haha niho meci etuite ha guikara ni tondu na he handu maikaraga haria rugongo na ni haraoneka he hindu ngirokio kore nginya hena indo cia gukomera na haha ndungihituka mahinda ma muthenya na kana utuku ugikorwo utari na andu ni gutunywo mbeca gatinda ugithukuma ni gutunywo indo ciaku. Munene wa ahuri a biashara macongiriro gucingaga tene thutha wa duka karundo gufunjwo na kuiyo indo ciothe. Wanafunja maduka na wanachukua kilimo ndani. Sasa hata kama mfanyabiashara ameuza na labda amewacha vitu vya kuuza hapo ndani, zile zenye anauza zote zinabebwa. Hao vijana wamefanya hiyo vituko, wakachapa mzee mwingine alikuwa anatoka kazi, kufika kwa njia walimpiga hapa kama mdunga kisu na huyo mtu mzee amebeba kabagi, mmoja wao alikufa. Kuringana na honge cia ugitiri mwena uyu mihango ya kuhitana na imwanaici ni yambikitwo guko makirira aikari gucokereria thayo matura-ini maya ari na muci wotuginotana Indore FM kuma kaunti ya Nairobi ni ejitagwo Wainaina wa Kamukwa. Thutha wa kamiti ya urumwe na uiguithanio NCIC kwanirira maritwa kenda mandu aria irathuthuria kumana na miario ya ucogeri, maoni ngurani ni marutitwo aria maritie na metha itu ya mohoro kaunti-ini ya Murang'a. Maugite kamiti yo ni agite magego ma kuhitana na ciiko ici cia ucogeri. Ni Joseph Wachira uratariria. By the following persons: His Excellency Rigathi Gachagua, Cabinet Secretary Honorable Aden Duale, Cabinet Secretary Honorable Geoffrey Ruku, His Excellency Paul Nyongesa Otuoma, Governor Busia County. Na muikarĩrĩgĩte wa kamĩtĩ ya ũrũmwe na thayũ wa bũrũri NCIC niwe Mũthikabu Kefa Nyamweya akĩgweta mamwe ma marĩtwa ma atongoria ng'ũũ gũkũ bũrũri-inĩ marĩa arauga kamĩtĩ yake irathiĩ na mbere na gũthuthuria kumana na mĩario ĩrĩa marĩtie ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ cia ũkabira. No hihi ya Kenya nĩ makoragwo na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩno na makĩria mũno kuona ndĩkoragwo na ũhoti wa gũthitanga ĩndĩ no gũthuthuria. Ateti tukaigua magikaniria miario na miario no tukoiga ucio ti thayo koguo twita Amani Club wira witu ni gwetha thayo. When the appointing authority is not the Kenyan people, it becomes very hard for NCIC to serve the Kenyan people but to serve the appointing master. Wabui wa Nyuto uria riu urahuranira gituro kia ubunge kia Maragwa ni umwe wa natungata kamiti-ini ino eta munini wa muikariri giti. NCIC niremetwo ni wira wa gukab hate speech tondu aria maratongoria gucugira ngui ni andu aria nene muno thirikari-ini na ni ta mararia on behalf of thirikari. Koguo ona NCIC ĩngĩrecommend manyitwo matingĩnyitwo tondu ruhonge rwa DCI ni rwameririo ni thirikari, ruhonge rwa DPP ni rwameririo ni thirikari. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana ni wona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday. Twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩnamo. Mũikari wa gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ gĩcũgũ edition.
Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkĩa mũtugo nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ gũtugina ũtara na rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtugo Catholic Parish. Thĩna ũrĩa tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrio nyitanĩre na atongoria thure onjoria anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atingĩtwo kũgĩra stock bandu ndibagua ndambu nũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa avocado nyingĩ ora nĩ ngĩteira arĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩkĩtwo mohoro mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtugo Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa Mũtugo nĩgetha twarĩrĩria maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Gĩcunjĩ kĩa wonjoria a nguo cia mĩtumba gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa gwĩkururia kwa wonjoria wao, akiuga nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa agũri a nguo icio, ũndũ ũrĩa rĩu ũmatigĩte magĩtara hathara thogora-inĩ yao. Maugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya gĩkoretwo gĩgĩtangĩkĩra mabataro mao ma oro mũthenya ma mĩciĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa gwĩtumberia na matonyo merũ, na uguo onjoria a nguo ici magĩtigwo magĩtara hathara. No magwetete no mahatĩkĩtwo nĩ mathogora ma igũrũ ma ũkui, thogora wa igũrũ wa marĩhi ma rent, oro hamwe na mathĩngĩthĩ mangĩ magũmĩire rĩera rĩa kĩwonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Manguo pia kila kitu tunauziwa bei kali. Unang'ang'ana vivi yenye utakuja kuuza, uone chenye utapata. Watu wanaona heri wanunue nguo mpya kuliko kuja wanunue hizi. Mizigo imepanda, makastoma wafiki bei, hiyo tax inatuumiza sisi kama wanabiashara. Bei zimeongezeka sana, hata ukicount pieces hazitoi hiyo pesa. Nafanya biashara ya kuuza mtumba, ununuzi si kama kitambo, hii kidogo kidogo tu. Ngorono ya wonjoria. Nao athĩi a makandania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makinyĩrĩirie bata wa mĩtaratara ya kwagĩrithia makandania kwarĩrwo gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ mathagĩra kĩgĩna makĩria kumana na wendia wa moja wa bũrũri, hamwe na kũgacĩrithia ikĩro cia wonjoria bũrũri-inĩ maitho-inĩ ma aigithia a kĩmabũrũri. Abithaa kuma rũhonge-inĩ rwa EPZ nĩwe Jane Maigua akiuga ngandania nyingĩ cia kuma gũkũ Kenya ikoragwo ikĩendio itagathĩkĩtwo marũri na icokaga gũthĩo irĩ mabũrũri-inĩ mangĩ, na ũguo kũimithia bũrũri wa Kenya baita makĩria. Maigua akiuga harĩ bata bũrũri wa Kenya wĩigithia harĩ kũmithagia na kũgathĩka makandamia macio mũcamo hamwe na gũthondeka maguta mamo, na nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na kĩgĩna makĩria kĩrĩũnganagio. Close to 100% of our macadamia nuts are going out as raw. They are processed but semi-processed. Longer than the carton, but when they go out into the different countries, they're opened up and roasted and converted into other value-added products. We need to keep moving on into value addition, whether be it oils, be it roasted, flavored. More innovation into this space is needed, and that will deliver the premium that we can also push to our farmers. Augĩte harĩ bata wa ministry ya wonjoria gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria harĩ gũkinyanĩria itanya na kĩoneki gĩkĩ. This will require definitely a lot of support, and that leads me to talk about Exotic's experience with Ministry of Industry, Trade and Investments, really seeking your office and the office of other government bodies to ensure that regulations are stable, that we have competitive financing, that we should be putting in our local shelves, but much more into exports. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Murega
yakirwo ndarega yaketwo tutige guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araniria na PIMC Global Consult oro reu tukauga Malindi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ugima wa mwiri muthikiriria geithikanie njitagwo Wambui wa Muturide na mwanarora mundu muriganitie na wamurora ukona maitho make mahana ta mena batata ona kana hiye na tunyamu tweho turigicirie maitho tuhana ta twirireire tugacoka tukoma tunyamu tutu nakyo wamuria kwiraga gokaga gagathira gagaikara gagathira tutimenyekanaga nitaki nituo turenda kurora muthenya wa muthe ture tutagwo Chalazion ona kana Styles. Dr. Patrick Kibe ophthalmologist ni ugututeithia gutauka Styles kana Chalazions niki ndakuithia muthikiriria witu wa Inoro Radio kana Inoro FM. Rito riakwa gitagwo Ndagitari Patrick Kibe kuma kuria AIC Kijabe Mission Hospital. Umuthi nidoka niguo tuthome uhoro wa kamurimu tukoragwo tuhokomo ni muno maitho-ini maitu. Na umuthi turenda kwariria uhoro wa riri tuibo turia tukaga imone-ini citu cia maitho. Na tuibo turia ndirenda twaririe muthenya wa umuthi ni twiri. Ka mbere getagwo Chalazion na ga keri getagwo Style. Riria turaria uhoro wa Chalazion kana kawibo gaka ka mbereri gokaga riria gacira karia gakuruta tumaguta kuma gland-ini haha kimone-ini itagwo meibomian gland ihingikite. Ni undu gland ino ni rutaga tumaguta turia tutonyaga ritho na twarikia gutonya ritho tukagiriria maithori gukuo ni urugari kana ni ruhuho na ihenya. Ati riria gacira kau kahingika maguta maya no marathi na mbere magithondekagwo no matirauma uguo meguthimo mberekeire na kuo handu hau gakonekana kawibo kau ni karathie na mbere. Chalazion kana kawibo gaka kiria ungirenda gukamenya wega, number 1 gatituraga, number 2 gokaga kahora no koye ihinda ria kiumia kimwe, mweri umwe, mieri mingi nginya ona mwaka. Kawibo gaka gatituraga ona hanini na kuo riria goka ni gukamenya tondu wa dalili icio cio utaheana. Karigitagwo atia kawibo gaka? Kawibo gaka getagwo Chalazion. Mundu oyaga gitambaya githeru agikirikia mai-ini mahiu akoya gitambaya kiu akaigira kawibo-ini kau agacokera maita 3 maita 4 ona guthii nginya maita 5 o muthenya. Na wona eka uguo no kahinguke karigaika. No mundu angika uguo kahinda karaya none gatirahinguka ri ndakamake ni athie thibitari tondu tugatwaraga thieta na tugathie tugakaru tukaruta tumai tu tumahika maguta tu na tukahingura njira iyo. Kawibo gaka kage ga keriri tugire getagwo Style na nigakoragwo no tukagayanie maita meri. Ni harĩa tumitaga external kana kawibo kana nja kana internal kawibo kana thiini. Kawibo gaka gokaga ni undu wa bacteria. Bacteria no itonyere harĩa rufutu rumirire itonye na thiini kana bacteria riria yanyita yatonyera kaha rufutu ni rururi niyo tumitaga external. Kana bacteria no itonye inyite Chalazion na yarikia Chalazion yatonyera harĩa Chalazion iri igatuika niyo tumitaga internal. Na riria yatonya ni ikoragwo na dalili ici nguheana muthenya wa umuthi. Dalili ya mbere ni kuigua ruo. Dalili ya keri ni guthondeka mahira. Dalili ya gatatu ni kuona handu hau ni haratura muno kana haratuniha. Dalili ya kana ni gukorwo ni hathondeketwo ni bacteria. Riria mundu ona dalili ici atio kana ihenya ni haratura ni harathondeka mahira kana ni haratuniha mundu agirwo kumenya iyo ni Style. Style ithondekagwo atia? Style riria mundu agia nayo to ni ukimenya ni rwa dalili icio ndari hau iguru eguthie heo antibiotic ya kuraga bacteria. Eguthie erwo oe gitambaya agatonyagia mai-ini mahiu agakigirira ritho-ini kana hau hena kawibo maita 3 kana 4 kana 5 o muthenya
muthenya niguo herue na hare mari ni tutwaraga thieta tugathie tugagaturikia na tukaruta mahiga macio na bacteria iyo. Kiria kingituikaga ri ni tuhera mundu advice ati ungiona kawimbo o wothe woka kimono-ini giaku kia ritho ndukae kuhihinya ona ndukae guturikia ni undu wa guturikia kana kuhihinya akorwo ni star ikoino ina bacteria icio ciume hau itonye handu haria itagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ, na wona weka ũguo bacteria icio no cirehe thĩna mũnene nĩ ũndũ no cithiĩ nginya na rĩngĩ ikanyita hakiri-inĩ cikinya hakiri-inĩ ciaku na mũndũ no agĩe nginya thĩna ta meningitis ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũgwati wa maica maku. Koguo rĩ ũngĩona wĩna kawĩimbo kĩmwana-inĩ gĩaku kĩa ritho ndũgakahihinye na ndũgatũrĩkie, teng'era thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ agerie kũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio na ũrĩa angĩhota gũgũteithia. Rĩu nĩ watauka na ũthomete kaũndũ rĩu nĩ ũkoragwo wĩ mbere tondũ nĩ ũmenyaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ndũgakorwo wĩ mũgeni nako na nĩ ũkahota nginya kũrongoreria mũndũ no mwĩre atĩrĩrĩ hĩ nĩ ndĩraiguire rĩndio-inĩ ĩtikĩra nawe gũthiĩ tondũ ndĩraiguire kwa Inooro magĩtarĩria nĩgetha ũrorwo na nĩgetha ũhote gũteithĩka. Ririkana ũgima mwega wa mwĩrĩ ũyũ nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho na ũkahoyagĩra arĩa arwaru. Ũgima wa mwĩrĩ mucemanio runi uthire mututagia bia na gutire kindu turona gicenjia mutumega irio tatu teithia niki turi anogu ngombe ciakwa no irira nyivia na matumba itarakiona naki nguru ciakwa no kwenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. This is serious. DJ Mac George in the mix. Inooro's finest. DJ Mac George in Saperi. Hey, baby, I wanna feel your vibe tonight. I know you're gonna feel my vibe tonight. Kwanza kako simple simple, akanaga makuu, kana vikimpo timpo, uko nyuma kichugu. Ati kako simple simple, hakanaga makuu, kana vikimpo timpo, uko nyuma kichugu. Iyo nguo kama naiona kwa tabu inavyoingia, fundi kakosea kushona, hata kichwa kiwezi ingia. Inabana na sema tena inabana na inabana na wote inabana na inabana chimyanso mutemya lwalis niddo oba kikwasa mulembo kalina bigambo anjagazalu amererawo inabana tight nyo baby style yonkwafu nyo gonna wanna punch you got your love knock out put your body on me go down low let me say yo tuzirinye Kilimanjaro utiko fetubereo gonna want you in my life what you want baby just say so Kiswahili Chikanda nalo Edikenzo Harmonize inabana na sema tena inabana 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 Inooro's finest. DJ Mac George in Saperi. Mama bend down and break your back. Put you on and talk you like a slut. Toka nikupeleke nyumbani. Wengine ni daraja soma kazi. Mama kiuno chako unapokizungusha kama pula. Nabaki na kutamani sina budi. Na wewe ushajua nia
DJ Mac George Msapiri. Mama, niko hapa kwa ajili yako. Hapa nilikuwa sikai, hadi nikapona. Japo kidogo. Mama bakika, japo kidogo. Japo kidogo. Mama bakika, japo kidogo. Shepo ya muziki yamevamia, cheza osmosis sijokomia. Watoto wakali kina Carolina, Halima walipojiachia. Leo tunapiga show, yani paka kokoriko iko pale ukiwika Kenya ndo na pila bado iko. Leo tunapiga show, yani paka kokoriko iko pale ukiwika Kenya ndo na pila bado iko. Na sijidai upendo mina sambaza wote wakai wakaka zina wadadas wanafurahi ngoma zangu zina wabamba zinavochuna Achani wape burudani Mina wapa burudani Achani wape burudani What a mix! What a DJ! Achani wape burudani leo Mina wapa burudani Achani wape burudani Indoor Finest, DJ Mac George Msapiri. Mina wapa burudani all negativity Feel the vibe na ukatike Kiwa tungi juu ya mjani Iachilie One love, one heart. Let's get together and feel alright. One love, one heart. Let's get together and feel alright. Upendo mina sambaza wote wamai wakaka zina wadadas wanafurahi ngoma zangu zina wabamba zinavochuna kwa speaker. Wape burudani leo mina wapa burudani How DJ weka ya break it there Papa nukuwe ikilila mwa DJ Mac George Hinga lambo Hoka alivuka matatu yendo dele mindodona na wana kwambia ni mbele utasonga utaendelea kuhate mpaka lini riswa shindwe baki huku chini nguvu za nani bila bana rapa ni itwe mchungaji milele anichunge na message niwapatie asichoke kuniongoza nani kweli yendo mimi shetani nakataa akanipa identity son of king shenzi alikuja tu kuharibu kwa God sai kuna alikuwa karibu kweli ni ukweli hakuna mtu perfect unafanya nini kwa kisha uko safi wacha shake ajue mimi kichwa ngumu kazi imenileta nikisifu huyu Mungu What a smoking mix with DJ Mac George Msapiri. Heavy, mama mimi napendaga ulivyoshona kunongonongo ukidunga skete lafu iname chini unanimaliza ukifunga dera unanimaliza michezo chumbani au inakufa unanimaliza oh mama wewe ni my sugar sukari ulivyozidi utamu nikuite asali Indoor's Finest, DJ Mac George Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. This is another Tolio. Bobby's big party inside my bullet. I went there with my best friend Kule. Kule they there with his girlfriend Shile. Ghetto girls them they like Takasufi. So many pretty girls they inside my mule. I just the one that say we can party, everything yakba, everything there.
Boucher. I get many girls with them, they come from away. AJ boys and they like to throw away. Almost go be. We just having fun. We won't carry on. Crazy girls like make this stallion. But my girlfriend they turn me on. That's why I hold on tight. Hold on, jaja. Hold on tight. Hold on, jaja. That's why I hold on tight. Hold on, jaja. Hold on tight. Hold on, jaja. DJ Macgeorge Msapiri. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Aya, nasikia fiti tamu, ramu tamu tamu. Nasikia poa tamu, ramu tamu tamu. Leo kwa simu sipatikani, siendi nyumbani. Niko mteja sipatikani, siendi nyumbani. Nasikia fiti tamu, ramu tamu tamu. Nasikia poa tamu, ramu tamu. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest, with no regrets. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest, with no regrets. Forever young, I wanna be forever young. Nile maisha ya ujana, na mbogi yangu tukipatana. Aya, nasikia fiti tamu, tamu tamu. Nasikia poa tamu, tamu tamu. Leo kwa simu sipatikani, siendi nyumbani. Niko mteja sipatikani, siendi nyumbani. Inoro's finest, DJ Macgeorge Msapiri. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuike niwe werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Most definitely don't touch that dial. Karwembo. Bana, atiriri. Thinacera riu ina dakika 31. Nigukurire hawa. Nigukurire na wageithio muno ni mundu gwitwa Mwalimu Jagan. Nimesalimika sana kutoka Kagira Kandara. He says that he is happy that we are doing very well. Oh yes. Na sisi we pray that he is doing okay. And I had some news here and there. About what? Shisha is no longer bannable. Yes. That is true. We can eat and drink shisha. As we want. Was it 2019? Igoti. We mwega.
watho ũcio ugire ati shisha ti bandi ri ona rĩrĩa mugĩte nĩ bandi no tũranyuaga ti ũndũ mũnene mweka nĩ wakora shisha takũnyua ti ndakora shisha has in any case ri shisha ri kubano ri irahingũrĩte ndũnyũ ya borithi nganagia igoti ritarathie gwĩ thirikari ritarakinyĩra thirikari ona kaba rĩngĩ gĩthiĩ igoti igoti rĩgĩkorwo nĩ mũrarĩhĩra kĩrabu gĩothe kĩrakĩgucio shisha ri gĩgagĩkorwo na kanyamu on top na matigagĩtindĩkwo mũno otherwise shisha nĩ ĩgucagio by the way shisha ri there is something I have never understood ũrebi wayo nĩ waki nĩ tawa is it like how is it yendeirwo ki ndĩrĩ ndũngĩwĩta ũrebia space no wĩtire ta rĩrĩ people get tipsy how do you put that ti ũrebia space nĩ gĩkũyũ na kĩo gĩtirĩ tũrĩ twatatũ ũgĩaga rĩrĩ karega gũthimĩra nĩ ndingĩmĩenda shisha no menye shisha ndĩgucagio ta thigara ũũ nĩ thigara he kaũndũ mũndũ ũcio ũguo ũgekĩra ndogo kanua afu rĩu kamegucia gathi na kũu thĩiniĩ shisha ndĩgucagio ũguo shisha ĩgucagio ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩbũyũ-inĩ ĩgathiĩ cwa mahũri is not a good thing kĩrĩa tũngĩra andũ ũngĩgucia shisha rĩ no mũhaka mahũri maku tia kũnjĩra niĩ okay uga mundu angĩgucia shisha urauga ũndorete ũũ ũngĩgucia ũngĩgucia shisha tinie mundu akĩgucia shisha good boy no mũhaka mahũri make mathiĩ outwards and upwards no letwekaga ona tũbaruni mundu akagucia kada ya buramu haha thĩ nĩ ndwaririkana rĩu nĩguo gucia no mũhaka mahũri maku maihũre na maambatĩre tondũ ndũngĩgucia twara thigara mũndũ agucagio na mĩromo mĩtheri ĩgathio makai nyamũ yo rĩ ndionaga ĩ njega ndionaga ĩ kĩndũ kĩega shisha ndĩrĩ itherũ na hiki nĩ magucagia shisha gũkĩra arũme mũno have you noted nginya njohi ya hiki nĩ maranyua mũno gũkĩra arũme kwanja mataũni-inĩ mũingĩ no atherie no ahũrane na kĩmande mũingĩ nĩ akũrana na kĩmande na nĩ ũĩ ũrĩa ahiki mombĩtwo rĩ mũndũrũme agĩrĩirwo kũnyua twice as much gũkĩra mũhiki mũhiki akĩanũraga cingototi rĩ mũndũrũme aringe kadabu makoo marĩtwo gĩthimi kĩiganaine na bado matirĩagwo gĩthimi kĩiganaine nĩ harĩ ũndũ mũhiki arĩagwo akarĩo mũhiki ũngĩ twĩka mpasi tũgĩũka nake gũkũ taũni thĩiniĩ tũgĩũka nake niĩ na boy ĩngĩ etagwo Mũcembi na boy ĩngĩ twetaga Chalo rĩu twarĩ andũ atatũ na mũhiki ũcio na mũhiki ũngĩ rĩu twarĩ andũ atano tũka gũkũ taũrĩ mani magĩthiĩ makĩambia arĩugaga atĩ mimi ni tanka acheni wa show CH nĩ ndetagwo CH matukũ macio acheni wa show CH mimi ni tanka ndio ri ndo kampasi ri maguraga no mari maguraga kindu kimwe magacia mari yothe guti ati uhoti wa mundu agure kiria araigua gi convenient nake ewe mũhiki ũcio mani akinyua niĩ rĩ na no ndĩramerorera matukũ macio ndiamenyete mĩago ya thĩ aho umĩte rĩu gĩcagi itao alafu rĩu ikarĩte na mũkũrũ na nĩ mũbira tũrona koguo rĩ niĩ ndĩrathiĩ ngathaka puru ngĩnyua gacoda tũrona mũbira ũguo mani mũhiki ũcio aikaikara hanini rĩ meni akĩrĩo ma augaga atĩrĩrĩ ta mbũri hani cia mũkuire kũnene ma wĩ wanjikũ gatata rĩ rĩa mbere kanyua rĩ kerire mayani kwa atĩrĩrĩ we mũthuri wa mami nĩ gũthaka ũrathaka aita mũthuri wa nyina tinona ti hau no ĩre baba guo nĩ gũthaka arathaka so ũgĩtuĩkire rĩu ti band hĩndĩ ĩngĩ but we don't encourage nĩ bani liftirwo
the ban has been lifted. We don't encourage tondu riu ni ban uriruo ri tiru andu matuike ni makunywa. Let's be responsible. Shisha is not a very good. Maundu maria mothe turikaga ri tuike kiria. In any case ri kwena vileo ngeni ciukite thini wa especially bar beside johi uria kimutugo kwayo ati mundu cio ni johi ati ni mona cio mathi kirabu acio mathi kunywa. By the way, come to think of it, things have changed. Watonya o haria hatonyagwo but you hari yo ni kindu very different na kiria kimutugo gituire kirite andu because no uthi utonye ugucie shisha na urie velo velo ri ni takubel ithomu nikara gikira wana ga sacheti guy okay, I have never understood them. Ni did understand igaka kangi nako karakana ari kangi ndiona gakibucio gagakia ni kalifira go tarita ga spray wa mundu alifira ga spray yokai muigwe ni kalifira go ta spray kau mundu agucagia gagakana ni kau kirika ni ga portable shisha ga shisha ga gukua gekira go ta gibiriti na gibiriti akirifira go tene ni kuri tu joint twa kulifira ki tuindo tumwanga ni tukwenda turorwo muno tondu turire ndiri available ri no tuthukie andu ni tuguthukia ginya riri ginya miago iri ikoragwo irabu-ini ri tunyamu tau no tuke tuthukie inaweza ikaharibu. Ni andu ni makwenda memenyerere muno na togo iria ya kiruruma magakua. You know, these things are not African. They are not African. To iria ya ruruma tukaingira. We take care of ourselves. At least man tugagikinyia na ari miaka 60 ona tutiroria meigi tondu indo ici turahuthira ri I don't think we are going to stay for too long. That is right. Agithio ni mundengi witagwo Esther. Ni ndageithika. Esther akoragwo itura ritagwo Kamba. Kamba erirari. Kamba ni kuri Kamba rari. Na ni kuri Kamba githunguri. Riu Kamba gaka ka mundu gwitwo Esther ri. Ni Kamba ka andu aria metagwo Metro Events. Riu ni Kamba kau. Ni kuo Metro Events ikoragwo. Ni njira ngugeithie muno. Ndageithika na geithio. Riri muthuri witagwo Goni the one. Goni the one. I say hi. Ari oho. Aranjira shisha na gikuyu ri ita udogo muki. Nui andu aya maranyua shisha uguo na mariethi. Nui no magakura na no makamiendaga. Ukarendi. Kuheria kamniana to thee. You're such a beauty. And you are dressed. What is your name? Let me see. Again? Oh, this is Esther. Don't know you. Esther, come close. Come more. Lift it up. You can see you are Esther. You guy. You see? Bring me shisha and the flavor of strawberry. Mudu mukuru yo. You have flavor of ndoma. Yeah. With a touch of pumpkin and I say, do you have a shisha that smells like sheep? Maguta ma mburi maria magathimagwo na ha mutongoe. No tugakora tindo na tuguru twakura. No, yeah, is njogona. My friend. Megutikiru kiruta mundu ta mutumia gukura kinyuaga. Alafu atari magego. Ndio aro twakigucia ikaire na riri hutanirie na theini. That's story. Ya madamu enge mokire kunyitwo ni rori. Ora handu hakunyitwo na gakari kanini. Onge ni rori. Na ni mukuru riu nekirite turaba. No mundu ndui muhiki wa kiriu akinywa konginya na iratu heels. Yago arago mama shika hapo upande. Dante aturahe mwarimu riu ari tayari agakia gondu ari ikara. Anywa agacagi
erwo mundu akurari ni aheagwo gitio nginya ni borithi riu tikunyitaga gukumbanira riu arekirwo mena kajagi gake na tabura mama shika hapo upande give me a break come on yes I'm boy I'm your mother athi akibagina gari wake haijau na keri athire agitwaro nginya mbere ya rimuru na hau fama agicukithio acoke maguru akiamba tondu ari ela kanija akiamba tondu iguru tondu ela kanija move away from there. Shame. What's a shame? You're doing this to your mother. Can't you just move? Go to the side of the diaper. Yeah. You will lose your eyes. No. What are you peeping? You're peeping? Yeah, it's such bad a shame. manners. Such a shame. Ani tugakora atia. Ngai ni atuteithie. Aya muthuri wa riri ndaririkanio ni Samo heja begeta wa Samo wa Kang'ang'i ndirikanie he muthuri wa gwitu wa kiama witagwo Jona Jona ni arahurukire pole muthuri wa haria kone haria riri kone haria ne Dioni igwicira hao ne Dioni kwatha ni kiraina ni mutu etamwe komwe okay muthuri ucio ri etagwo Jona Dioni ni itura ni within Deia ward kwe ward yetagwo Deia ku gwitu Deia ward Jona ri araringirwo ni ngari pole aringirwo ni ngari moimite Othoni wa muthuri ungi witagwo Tharau ni Tharau kana Thara Thara kana Tharau Thara ebucheri kule Limuru town moimite Othoni ri araringwo ni ngari na arakuwa hau muthuri witagwo Jona a very fantastic man muthuri mwega muthuri we ucia Jona ni twanacomani nawe twi nake muthuri muraya muthuri wina hinya ko ingimuona no ndimuri tingiko tutanacemania nake twana wako matura magwitu huruke horo muthuri ucio huruke horo na family ri arari muthuri mwega na magicokwo ni thayu tondu accident ni rehaga kihaki nginya gukira murimu so family magicokwo ni thayu ngai amahe thayu ake akihuruke ho riu ri na kuri ngidirero iranyuo kirabu ndwi kindu kingi kirari andu gitagwa hena gathuri dogi na hena mugondora ni uriku mugondoro ni uriku muthemba wa njohi ti mugondoro iretwo mugondora Ando me njira nyingi ngai cia kwenda kurio ngai mugondora ni muthemba wa njohi ina kiugo kingi hau mbere before ugite mugondora acha wauga mugondora ri ni urarikia mugondora ni ria kubatithia riri mugondora ni ria gutariria he tugo tuko riri twi twa gutaririo ndungi na kaugo kari gako na githungu ni kariho adjective ni adjective exactly no ngikauga kari gahire kaingi gatikinyaga nitari uriri uge nita kiugo kiriku tuhuthagira gikuyu-ini kiri hamwe tariri ta Kenya handu ya ruma no ngeheria handu asa uge atiriri handu ya ruma gikuyu handu kia ruma no ngieheria kiugo handu it doesn't make sense Kenya handu ya ruma teheria handu Kenya ruma you see Kenya ya ruma it doesn't make sense tuna umugondora noguo nayo ni adjective iratariria noun kana ki iratariria noun describing word na nimoni harathi na agetia wewe kwa jathuri come here kaheta give me two mugondora and give my friend Jogona one one has no urine no give me two and really one has no hand umwe dole guoko give me
Hey, don't give this man. It's the one Mugondra. Except that one is drinking a cup. Kaya gutwa Malindi. Twende Malindi. Nĩ tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũtũnganaga na andũ tũkona atĩ nĩ marĩ na mohoti maingĩ mũno ma kĩmbeca na tũkona atĩ nĩ mahotete kũgũra mĩgũnda mĩnene mũno tũkaigua mĩgũnda ĩno magũrĩte matukũ macio ĩrendio rĩu ta mũthenya ũcio ugakora atĩ mĩgũnda ĩyo ĩna goro mũno ũgakinya kwĩyũria mũndũ ũyũ na ndakoragwo mbeca nyingĩ akinyĩte atĩ akũhota kũgũra mĩgũnda ĩno. Kiuria kiu no ngucokerie no huthu muno tugicokerio ni PIMC Global Consult Limited. PIMC Global Consult Limited marakwira ati riu kuria kundu gugwitwo Malindi itura-ini ritagwo Gongoni ni kuri na buroti cia 1/8 of an acre irio irendio ciringi 249,000 249,000. Na kile fataire gwikane kuri hashiringi 50 peke yake yo ita deposit walikia gwika uguo balance ukumiriha kuringana na uria mukuiguithania hata ina interest ona ya shiringi imwe. Kindu kiria kiega makiria ni ati kindu gigwitwo broti ici Gongoni Malindi cia 1/8 of an acre cia kilomita 1 tu kuma main road na toguo wika ihakaine muno na handu hetagwo Cheshire Beach na toguo wika ona nginyagia kundu kuria kuri ngumo muno gwitagwo Mambrui Sand Dunes. Ane kundu kwega muno ungiaka nyumba ciaku cia kuhuruka hindi yo rirutha na toguo wika ona no akeiria cietagwo holiday cottages ona toguo wika no ugure kindu gigwitwo broti ici cia 1/8 of an acre ucoke ucietererie matuko meguka uciendie weru handu ha kuiga mbeca ciaku ikomete oro uguo. Ani wega tugikwire ati kuria kundu gugwitwo PIMC Global Consult Limited marakwira ati gutire ciringi ona imwe marakurihia thini wa interest kungikinya ati nduri na mbeca ciothe cia kugura. PIMC Global Consult Limited ni maragi kunyita ũgeni ono mahurire thimu magutware site visit ukone urihe buroti ĩrĩa ũkũigua nĩyo njega na maũndũ maku magire o kwagira mahurire 0140 99 99 10. Hurira PIMC Global Consult Limited kuhitukira 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Acio maratukinyiria wega riu itigarite ndagika 10 tu mbere ya tuiguite mohoro macio tuguthomerwo mari mathaa imwe hwaini. Yeni mugate ongiria na chai urie na iria urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitandra nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Thirikari ya Kenya na ya Ngeretha nĩ ciguanĩire kũhũndũra mathomo ma mbirarũ mwena wa Laikipia. Makiria ma ciana 1,000 nĩ ciũrĩte ihinda-inĩ rĩa thĩ wa mĩaka 2 gũkũ bũrũri taiguo kware in less than 2 years ciana ta 1,000 nĩ ciũrĩte gũkũ Kenya. Those are crazy numbers. Riboti yo yarekererio no hihi keto igue tukuigua tha imwe tondu kaingire tafari-inĩ otaukuo muthi tukumurika kuhotoma kwa motungata thini wa mathibitari thutha wa arigitani kuiga mirothi. Amacio na mangi maingi mekuo tuguthomerwo Inoro hwaini mothe thaa imwe. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank.
kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwaka urathie na mbere riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urabatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uria ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Riu tuna ndagika itigarite 8 mbere ya tuiguite mohoro mathaa imwe hwaini thini wa ndagika ici 8 twambe tugucokio ringi kuria gwa PIMC Global Consult Limited. Ni tondu ni marakuririkania magakwira ati no marathie na mbere na gugwitira broti iria cietagwo prime property kuria kundu gwitagwo Gongoni ikuria Malindi o kilomita 1 tu kuma the main road. Toguo wika marakuririkania ati broti icio uraciona na ciringi 249 249,000 ugiciriha cash ona kana ugi ukuriha na installments gutire na ngurani githogora. Ugiwa kuriha na installments ukuriha ciringi 50 deposit ucoke wona warikia gwika uguo mbeca icio ingĩ cirehe kahora kuringana na uria mukuiguithania. Kindu kiega makiria ni ati broti icio no ucigure wake mucii no ucigure wake holiday cottages. Toguo wika no ugure weterere ati migunda we cenjie mathogora rugongo ruu ucoke witike guciendia. PIMC Global Consult Limited ne marage kuririkania ati ona ne maramukira thimu ciaku na gikeno kiingi muno ungienda uhoro makiria kuhitukira 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ali mwana kinyia o hakuhe thaa imwe hwaini guku ceceni hakuhe nawe negwiritwo ngugeithie muno ni njamba itagwo Shiko Frederick na coka nyongerera njira atiriri mwendwa wake witagwo Mrs Shiko Frederick Magi aka Mama Claudia. Amekuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Natoa Mama Claudia. Kuwe na wakati mzuri na azidi kuongeza watoto. Kabisa. Watoto ni baraka, si ndio? Za Mungu. Twende zetu sisi hatuna la ziada. No tucokeirie muthikiriria ngatho muno, asante sana ni undu uguo twagaikarania nginya hau twakinyania. Ngai atukinyaniria ni tugacemanio ha muthenya wa rucio. Jitagwo Karwimbo mukurino rwa mutimio mwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Nani jitagwo Njuguna wa Wairimo. Ugie na mahinda mega. Bye bye. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku na we Inoro FM ngihoka no watindia wega ni njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki ithaa ni ria gucenia thuguri. Tugithia na mbere na gwiciria uria tungihota uko tugithondeka mawira thiini wa bururi wa Kenya no nginyanagia tukenda kumenya atiriri tiga uria hihi tukoretwo tugika ri ni ati ungi tungiongerera nigetha tutigirire andu aingi ni mona mawira ta uria kungihota uko gukihotekeka ona ni twahota uko tugikuria bururi witu na njira nyandanduku gukira maundu maria tukoretwo tukihokete. Kaingi ni njui tukoragwo tugiciria uhoro wigie kurima, ni tukoragwo tugiciria uhoro wa kindu egwito banking, ni tukoragwo tugiciria uhoro wa manufacturing ona kinyanagia kwandikwo mawira ni thirikari. No ni kuri ma industry maingi muno makoretwo magithondeka mawira na magitheithia andu guku kuona mawira, tuhote kuona indo nyingi ingi cia gutumaga nanja na tuhote kuona nginya uchumi wa kuria mashinani ni wathie na mbere na kwarahuka. Umwe wa maundu maria ungikorwo kiarahura witagwo the creative economy na ni njigwa tukiugweta tukaugwetera hanene muno makiria. Ukoragwo kuite muthame thako ya thenema, ugakorwo kuite uini, ugakuwa kindu egwito animation, maundu megie gaming ona kinyanagia
gia digital content creation nginyanagia fashion kondu kuingi ni gukoretwo na mbeca nyingi muno ironeka ungiciria horo wa mawira ta mathini wa America matuika ni makoragwo magiteithia andu ta makiria ma milioni 50 kuona mawira na magacoka magakorwo makirehera bururi makiria ma trilioni 2 cia mbeca o mwaka ni undu wa gukorwo matwarithitio na njira iria yagirire. Kenya tungiciria horo wa copyright, twiciria horo wa enforcement, twiciria horo wa financing na twiciria horo wa facilities cia muingi. Hihi tota ukorwo tugiteithika na tuteithiririo na gitaru kia East Africa ukorwo gikirehe bandikani kuri mabũrũri makio. Ni kuri sector ingi ikoragwo ikoretwo itari na itakuhurubuyo na njira nene ta kia economy oria turathie tugikuraga oria maundu marathie magicenjagia ni tugukorwo tukiona andu magibatarania muno aria metagwo caregivers tondu tari gutiko ingi mundu arahota gwikinyiria marehi mothe ma mathibitari uguo mundu ni araheo rutha gatene athia karorwo ni mundu wina ujuzi o munini aukorwo akimutungatira ari mucii no kuragithie na mbere na gukigia andu akuru kuri na twana tunini kuri na rehabilitation services ni undu wa maundu maingi maria makoretwo makiarahuka megimainie na ũgima mwega wa mwiri. Ithue ruhonge ruru rwa kia economy turuthondekaga tu nigetha rutuike andu rukwandika andu mawira mabũrũri ma nanja. Ndiũ tugakira twicirio horo wa maria matubataire guku hindi riku nigetha ona ithu tukorwo tukiararamia gitama kiu amwe mathie nja aria matigara guku magitigwo mario wira. Horo wa waste management ici ni ndeto twaragio na miromo tondu ithuĩ tuwe gukurogota takataka tucoke tuthie tute kuria kindu igwitwo kuria tuteaga takataka no ni gukora plastic girathi maratathi tucuma ici ciothe ri no ihota gukorwo igithondeka maundu mangi thengia gukorwo igiteo kuria ciara-ini ithukangagie tĩri na igathukia maria marigicĩirie nginyanagia na electronic waste ingihota gukorwo igithondekwo ringi na ituike kindu kingiteithia no gukanagia na plant ta icio hau no twacoreire mukururo na tugituika tutigukorwo tugikira. Urimi wa indo ta thamaki uyu nio twitaga aquaculture ukoretwo rithi kwa ihinda rinene muno makiria tuturite twihoketio maundu maria matene no riu gutiri mundu urakorwa gicirio hora kuya na hatcheries cia kiriu uthondeka irio cia thamaki cold storage oginyanagia na kindu gwitwo processing plants nigetha mundu ucio be ureto be ujithi akona gwa kuhota gukorwo akiambiriria. Herbal medicine na indo ingi iria ingikorwo iri kuo ni ikoragwo iri na utonga munene muno makiria na ni ikuhota gukorwo ikihe andu mweke mwega no riu ciekagwo ni tari Google kana ukona andu marehoko maindo maria mangikomba kiumanaja nginya ona maguta mangigathimirwo guku no mahote gukorwo magiteithia andu no tutingihoka kindu kiria giguku ti utaramu wagite ti certification yagite no gutire na wendi na ni undu utarekirirwo na ni undu ungiandika andu ingi muno uwira no rere bururi mabilioni ma ndogora tungiciria horo wa value addition ona tutingiutindira tondu niguo ndura tutuire twiciragia horo waguo riria twario horo wigimainie na urimi nigetha tuhingure maundu maya mothe ri ni tukubatara gukorwo twina mbeca cierekeirio tu o mawira-ini ta macio ni tukubatara thiini wa mathukuru maitu tuthomithanie kothi ici ni tugubatara tukorwo twina mutaratara mwandanduku na mukinyaniru wa gutigirira ni maundu regulated na tuhote gukorwo tukihimbiria technology nigetha tuhote gukorwo tukinyita thoko na njira iria yagiriire. Ino ni ngwataniro iria yetagwo ya Triple P Public Private Partnership no ihote gukorwo igiteithiriria muno makiria kwarahura mawira ta maya na tutanathie muno tutinaririkana na gwikira uhoro wigie mathako teciria uhoro wa mathako na mawira maria mangihota gukorwo makirehera bururi ni maingi tondu no ukigie na coaches professional on athletes niguo kugia na management on event organizers niguo kugia na sport journalism broadcasting on a digital content creation ni ureciria uria kungihota gukorwo gukigia na marketing branding na sponsorship management fitness trainers physiotherapists ona andu aria angi tukorwo tukiuga marumbuyagia tu o athaki a mithako itiganite ta ona tugithondeka indo citu cia kuhota gukorwo ikihura mibira na indo iringi ciothe ikoragwo igithondekerwo guku bururi-ini ta coka wicirie uhoro wa riri niguo kugia na uhoro wa guconstruct kana waki na gukorwo tukigia na facility itiganite cia mathako ta iria turathi tukiona ikiarahukaga no ndiuka turi turahimbirio ndu na njira iria yagiriire na tugacoka tukagia agendi ingi muno aria marigiuka gukorwo magithaka mithako itiganite. Talent academies, youth development programs mothe ni maundu mangihota gukorwo magituteithia ni nginya hindi tugukorwo tukomete tutekwarahuka turute mawira maya twarire muthingi mwega uria ungiteithia bururi witu gukura na kunyita andu aguo nigetha onao megwatirio tonga. Yana hwaini mwega ni njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Muciene wotugino tana Inoro FM karibu sana ngũnyitie ũgeni tutwarane kuma riu oginya ire handa thaa 4 cia utuko. Fidelis Wang'ang'a nĩgũtũthomera mohoro ma Inoro hwainĩ na njĩra ndaya ma thaa 1
Uririkane guku ningi gwacheza cheza ni mwisho wa mweri kwina bia ciaku guthuka haria huragira thimu rafatara smartphone ya time kana data bado ni star 779 hash haria huragira thimu star 779 hash rumirira makinya macio uguthi option 2 ni inoro koniri taria mbere okoroniri akiario gutwara umwe kwa option 3 cheza box mathanduku mana meri mebia meri matiri hau ni bahati yaku na inde na bonus yaku ngiri 10 na mundu wake ari ngiri 20 na to uguo ningi urahuthira shingi 99 ciothi no kwire meshia thaka na uigirire cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856. Tha uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thirikari ya Kenya na Ngeretha kuiguanira kuhundura mathomo ma mbirarũ mwena wa Laikipia. Makiria ma ciana ngiri ĩmwe nĩ ciũrĩte ihinda-inĩ rĩa thĩ wa mĩaka 2 gũkũ bũrũri-inĩ na tabarĩra-inĩ ũtaũkuhũ-inĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka kũhotoma kwa motungata mathibitarĩ-inĩ thutha wa arigitani kũiga mĩro yao thĩ. Investigations into utterances attributed by the following persons: His Excellency Rigathi Gachagua, former Deputy President of the Republic of Kenya, Cabinet Secretary Honorable Aden Duale. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati watuulize sisi ati kwa nini tunasema hivyo. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. NCIC neremetwo ni wira wa gukab hate speech tondu aria maratongoria gucugira ngui ni andu aria nene muno thirikari-ini. Marahitukira haha mena hiu mehumbirite nginya ha maitho-ini na marakora atumia haria na hangi ni maratuika ni maramenyeka no gwathio gwa cifu gwathio gwa borithi gutiri giko kirekikwo. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 1. Ciana 1,251 ni ciorire gatagati-ini ka mweri wa Januari ya mwaka muthiru wa 2025 na mweri wa 6 mwaka-ini uyu. Ni kuringana na riboti iria rutirwo ni Ministry ya Ugitiri wa thiini wa bururi ikionania gatagati ga ciana ici ciana 917 ni cionekanite na igacokerio family ciao. Na riu abunge marenda thirikari kugathika mitaratara ya mwanya niguo gutigirira ciana ni ciagitirwo na thina uyu ni wa murikwo. Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Total number of cases reported of missing children within the said period is 1,251. The traced number within the said period 917. Ni muikariri giti wa kamiti ya ugitiri bunge-ini ya gibũrũri Gabriel Tongoyo agithoma ndumiriri kuma kuri minister wa ugitiri wa thiini wa bũrũri Kipchumba Murkomen wari kurumirira mateta kuma kuri abunge megie namba nene ya ciana gukorwo ikiura bũrũri-ini na gucoka kwaga kaimana. Haya masala ya usalama yamekuwa dondo sugu na mimi ningeomba usukume sana, manake hata sisi Mombasa County pia nasukumwa sana kwa ukuta, na ndo hayo maswali ambayo tunauliza kila siku. Urge the government to go out of its way to enhance civic education and continuously remind parents it's their sole responsibility to take care of their children. That the statement try to explain the broader interventions to curb the vice. I'm also really disturbed by the numbers. Tongoyo akiheana ndari ya ciana iria ciurite icigo-ini citiganite cia bũrũri. Coast reported cases are 83. Traced 57. Rift Valley had 439 cases of missed and traced and reunited with their families 320. Eastern 243, traced 220. Nairobi missed were 54, traced were 12. Western 103, traced and reunited were 69. Northeastern 53. Traced and reunited with their families were 37.
Kuringana na ndumiriri iyo ya Murkomen, thirikari ni igithitie mitaratara itiganite niguo kuhurana na cieko icio, hamwe nayo ari guthomithia muingi ciegie ihoto cia ciana, gukuruhania ruhonge rwa ugitiri bururi-ini na nja wa bururi, gukuruhania athuri a nyumba 10 uhoro-ini wigie ugitiri wa ciana, hamwe na mangi maingi. Indi ambunge makionekana kwaga kuiganira na ndumiriri iyo, makienda Tongoyo guthingata ministry ya ugitiri na gutigirira thirikari ni yarira mitaratara miandanduku ya gutigirira ciana citirora bururi-ini. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM, nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thirikari cia Kenya na Ngeretha riu ni ciguanire kuhundura mathomo ma mbiraru kambi-ini ya Batuk iria ikoragwo mwena wa Nanyuki, kaunti-ini ya Laikipia. Ni kurumirira miario gatagati ga thirikari ici cieri, nyabara wa maminista Musalia Mudavadi akiuga thirikari ya Kenya ni tugiritie ikinya riri kurari na ndugamano thutha wa Kenya kurega kweruhia marua ma license kuri thirikari ya Ngeretha, undu uria uratumire mathamirie makurutwo amwe bururi-ini turigainie. Wainaina wa Kamukwa ni araithirania ici. Mudavadi ugite ati gucokereria gwa kambino ya urutani ni kuranite ati ngwataniro ihinda iraihu gatagati-ini ka mabururi maya kugerera gutabania miario, guthingata itio na kugena ngwataniro irira thingata ihoto cia umundu. Oho no agwetete ati urutani ucio ni ukongerera hinya mbiraru cia KDF makiria hari kuiga thayu bururi-ini na nja wa mihaka ya bururi, hamwe na kugunika kiwonjoria muno kuri muingi uria uthiungukite Batuk. Ona gukire uguo muikarari giti wa kamiti Nelson Koech augite uthuthuria wa bunge wonanitie wagarari wa ihoto cia umundu ari hamwe na giko kia Agnes Wanjiru na cieko cia uthukia wa maria maturikiceirie mwena wa Lord Daiga, hamwe na gutiganario gwa ciana iria ciaritwo ni mbiraro. So in our inquiry there were issues that have been raised. An exploded ordnance that officers from the British Army were training sometimes will leave ordnance, whether it is a bomb or there's a young man who was who perished, who died from an unexploded ordnance, and he took it home thinking that it was a candy or something, and just went home and lit it and it exploded, damaging his eyesight. Others have been killed, others have been maimed because of ordnance that have been left during training by the officers. Number two is the issue of Loldaiga Hills. It burnt. Koecha ugite kamiti yo nirutite mendekithio 15 na maria ni hamwe na kugerera weru wigwithanirio gatagati-ini ga bururi wa Kenya na Ngeretha nigetha gutigirira ati mahitia ma wagarari wa ihoto ni mathitangwo magoti-ini ma bururi. So what we are saying is that if murder is committed and it is not, and the officers are not on an official duty, let them be tried in Kenya. I don't think that is an unfair thing to ask. It is a fairest thing that should be asked. Then the question will be then, why are they uncomfortable for us to say that, if your officer commits a certain crime, serious crime, they cannot be tried in our soil. So the issue of respect to our constitution and the issue of jurisdiction is a big issue. Uyoyo gukiterere thirikari ya Ngeretha ikirite mukode uhoro ati thirikari ya bururi nirikitie gwikira muhuri marwa ma gwetekeria mbiraro icio guthii na mbere na urutani wacio guku bururi-ini mwaka uyu. Ari-na mucio wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, ni Njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Riu tumurike ciegie miario ya ucogeri na kamiti ya uiguano na urumwe bururi-ini NCIC ni uritie muingi kuhura riboti o yothe o cogeri imwe kwa imwe kuri kamiti yo. Kamiti no yugite ndingihoka mbica cia video iria ikoragwo ikinyagio mitambo-ini ya ukinyaniria cire cika. Kwitukira muikari giti Dr. Kefa Nyamoya, NCIC oho ni hithuritie ni irathuthuria atongoria kenda aria makuruhanitio na mahitia ma ucogeri na guthoga thayo wa muingi. Maya magithie na mbere, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni agithitie kiene ikinya ria kamiti yo kumuthuthuria kiuga miario ria aroroterwo aratumirite na njira ya ngerekano. Sam Njuguna ageithirania ici. Kamiti ya urumwe na uiguano wa bururi NCIC ni kinyiriirie ni nyitithitie thinga utuiria iguru rigie miario tuhukitwo ni ateti kihiri ari ni hamwe na Rigathi wa Gachagua, maminista, magavana oro nginyagia kihiri kia ambunge. Ndagitari Kefa Nyamoya ni muikariri giti wa NCIC. The commission, through its investigations and compliance department, is conducting independent investigations into utterances attributed by the following persons: His Excellency Rigathi Gachagua, former Deputy President of the Republic of Kenya; Cabinet Secretary Honorable Aden Duale; Cabinet Secretary Honorable
Geoffrey Ruku. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, NCIC yendekithĩtie a Kenya gũtemanagia mateta kũrĩ kamĩtĩ ĩyo marĩ hamwe na wĩira, akiuga kamĩtĩ ĩyo ndĩngĩhota o kwĩhoka mĩkwa ya video na ĩrĩa ĩranyaga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ta TikTok. Before we carry out any investigation, it's important for Kenyans to know there has to be complaints. You don't go out there and begin to act on a TikTok clip. NCIC ikiuga gũtirĩ mũkenya ũrĩ igũrũ rĩa watho, na ũguo nĩ ĩhotorete kũng'ethanĩra na mũkenya oro wothe ũgũthoga ũrũmwe wa bũrũri. The commission that has come in is doing whatever we can to making sure the gaps that might have been there are no longer in existence. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua agĩcokia mũgwĩ kũrĩ NCIC igũrũ rĩgiĩ mĩario yake, agĩkinyĩrĩria ciunaguo rũkomo kĩmenya kamenya ikiunwo. Nimeona huyu Murkomen ati anasukuma watu ya NCIC ati watuulize sisi ati kwa nini tunasema hivyo. Gachagua agĩkinyĩrĩria nĩ harĩirie gwĩtetera, ũngĩkinyanĩria kamĩtĩ ĩyo nĩ kũmwandĩkĩra marũa. Kuua nyoka ni kufukuza William Ruto kwa kura. Kuua mayai ni kufukuza wafuasi wake wote kwa kura. That is what we mean. Ihinda-inĩ o rĩu NCIC no ĩnyũrũrĩtie uge wa Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, ĩkiuga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo ti ũndũ wa gwĩthuthuria, ĩndĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa kĩwatho. Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Hiyo ni mchezo kabisa. Hatuwezi tukaruhusu mchezo kama huu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua augĩte nĩ harĩrĩirie gũtacũkĩrwo ikinya o rĩothe nginyagia gũtũmĩkĩra kĩoho no agitĩre ũrũmwe wa bũrũri na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma. Akĩaria mwena wa Bũrĩ kaunti-inĩ ya Meru, Gachagua augĩte ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio ona kana gũkĩrĩrwo harĩ gũkinyĩra mwathanĩre mwega wa bũrũri. Njathani Kamau nĩ aratarĩria. Harambee! Harambee! Muko salama watu wetu? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Bas. Uria wari munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩ thiĩte na mbere kũria mũingĩ wa kĩrĩma kũnyita mbaru kĩama kĩa DCP. Gachagua augĩte nĩ harĩirie kwetherera na mũhĩnga oro wothe gũka mbere yake ona nginya gũthiĩ njera, agĩtetera ihoto cia mũingĩ wa kĩrĩma na Kenya. Ati wa Meru na wa Embu na wa Kikuyu wa wachane. Sisi nasema mlima ni mo. Mlima ni mo, chama ni mo, kiongozi ni mo. Wacha nione wale nasema mlima ni moja, mlima. Harambee! Atongoria angĩ mauma na Gachagua nĩ mareganĩte na igeria rĩa gũtũrania kĩrĩma, gũkũ magĩũkĩrĩra Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku. Kuna watu wanasema sijui mlima ipasuke. Mheshimiwa Rigiji na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walishikanisha jamii ya Ukambani na jamii ya Mount Kenya ikuwe kitu kimoja. We will not allow anybody. Hivyo wanasema Murkomen ati mtakuja kushika Gachagua, Rigiji ndo mtajua mjui. Sisi tutamlinda, ndio kiongozi wetu, ama sio? Gũkũ rugari wa ũteti ũgĩthiĩ na mbere kwambatĩra bũrũri-inĩ nĩ orĩtie arũmĩrĩri yake kũrũmĩrĩra watho na kũnyitana hamwe harĩ gũtetera ihoto cia mũingĩ. Nilikuwa pale Olkalau kura ikipigwa. Watu wa Olkalau na Nyandarua wametuonyesha kitu moja. Wameamini kijana anaitwa Sami Ngodho kuwa MP wao. Wametuonyesha kijana Medho anaweza kuwa senator mzuri. Hapa Meru tumepigia watu wa umri kwa heshima. Harambee! Kuna watu hawasemi one time vizuri. Harambee! Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũmũthĩ rũcinĩ nĩ ũmwe na mũcemanio na arũgamĩrĩri a andĩki a mohoro kwarĩrĩria maũndũ marĩa maragũmĩra Kenya ta thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, ũteti oro hamwe na meharĩrĩria marĩ gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ mũndũ ũmwe nĩ oragĩtwo ũngĩ nake agatigwo na nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Ngandũ gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na rĩu famĩlĩ ya Lennox Lewis mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 iretha kĩhoto thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ marerĩkana kwagagia mũingĩ matũũra-inĩ macio. Ona hũri biacara no manegenete nĩ gũbunjĩrwo imwe cia nduka ciao, rĩu aikari magĩikara na hahũ na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria.
maobitha a borithi mathiĩte na mbere na kuorotwo nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Marahĩtũkĩra haha mena hiũ mehumbĩrĩte nginya haha maitho-inĩ na marakora atumia harĩa na angĩ nĩ maratuĩka nĩ maramenyeka no gwathio gwa cibu gwathio gwa borithi gũtirĩ gĩko kĩrekĩkwo kana. Itũũra-inĩ rĩa Garadagoretti ya mũhuro nĩkuo Lennox Lewis arahoneria nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ na arĩa mathiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ matũũra-inĩ maya. Bamĩrĩ yake ĩgĩtigwo na maithori gũkũ makĩenda honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka makĩria. Ilitokea kwa kijana yangu mkubwa, my firstborn. Alipokuja mahali pale tunapofanyia biashara mimi na mke wangu akiwa amelowa damu, nikamuuliza nini kimefanyika, akasema kuna kijana ambaye amemvamia na alimvamia na chupa ambayo ilikuwa amepasua ndio amemdunga nayo. Nilikuwa sijaona pale amekatwa, lakini nilipofika pale ndio sasa akatoa nguo kwa sababu damu ilikuwa ikitiririka nyingi. Alipotoa nguo nikapata sasa bila amekatwa. Alikuwa amekatwa vibaya sana. Alikuwa amekatwa, amedungwa kwa mbavu hapa chini ya mbavu, alikuwa amedungwa hapo, alikuwa amekatwa hapa, alikuwa amekatwa ndani ya masikio. Kũringana na ikarire retirita rĩa mbere gũkorwo nĩ anake aya na arĩa makĩte imamo rĩrĩ-inĩ rĩtuĩkanĩire matũũra-inĩ ma Dagoretti ya mũhuro na kũrĩa macokaga kũũrĩra thutha wa gũtabania ciĩko ici, makiuga mwanya na hau gabere na kũrĩa maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ nini ya borithi ya Gado matabanagia mũngũrũrio. Ũnini wa maabitha acio ũcũngĩrĩire matũũra mamwe gũtigwo matarĩ maabitha na oho makorotwo nĩ kwaga gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Marĩtwa makwa njĩtagwo Cyrus Chege, no Ng'ando thikũ ici nĩ ĩkoretwo ĩ njũru mũno nĩ tondũ haha nĩho meci ĩtuĩte ha gũikara, nĩ tondũ na he handũ maikaraga harĩa rũgongo, na nĩ haroneka he hĩndĩ ũngĩrokire ũkore nginya hena indo cia gũkomera, na haha ndũngĩhĩtũka mahinda ma mũthenya ona kana ũtukũ. Ũngĩkorwo gũtarĩ na andũ nĩ ũgũtunywo mbeca, ũgatinda ũgĩthũkũma, nĩ ũgũtunywo indo ciaku. Mũnene wa ahũri a biacara macũngĩrĩirwo gũcihingaga tene thutha wa duka Karundo gũbunjwo na kũiywo indo ciothe. Wanafunja maduka na wanachukua kile kilimo ndani. Sasa hata kama mfanyabiashara ameuza na labda amewacha vitu ya kuuza hapo ndani, zile zenye anauza zote zinabebwa. Hao vijana wamefanya hiyo vituko, wakachapa mzee mwingine alikuwa anatoka kazi, kufika kwa njia walimpiga hapa kamdunga kisu na huyo mtu mzee amebeba kabagi, mmoja wao alikufa. Kũringana na honge cia ũgitĩri mwena ũyũ, mĩhang'o ya kũhĩtana na imwana ici nĩ yambĩkĩtwo gũkũ makĩrĩra aikari gũcokereria thayũ matũũra-inĩ maya. Andũ na mũciĩ wa Tũgĩnotana Indoor FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki akũrũ na arĩa marĩ mawathe. Mwanake ũmwe kuma mwena wa Oraimutia Oljororok nĩ anjĩrĩirie ũkũria wa mboga matunda o hamwe na mĩtĩ ya kĩndũire tuta-inĩ iria cokaga akaheana kũrĩ ikundi cia arĩa akũrũ na arĩa marĩ wathe. Simon Kimani anjĩrĩirie tabarĩra ĩno mĩaka 5 mĩhĩtũku na ĩrĩa ĩgunĩte namba nene ya aikari. Simon Ngure nĩ amũcereire na kũhũndũka na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Oraimutia mwena wa Oljororok Nyandarua nĩkuo Simon Kimani akoretwo agĩkũria mboga matunda na mĩtĩ ya kĩndũire tuta-inĩ na thutha ũcio kũheana mĩũngũrwa kũrĩ ikundi citiganĩte cia akũrũ hamwe na arĩa mena mawathe. Nĩguo ndambirie wĩra wa project ĩno ya mboga mĩtĩ na matunda na nĩ project ĩkoretwo ĩgĩteithia community mono. Thousands of people have benefited with this project. Thutha wa kwamũkĩra igai rĩa mũgũnda kuma kũrĩ aciari yake mĩaka 5 mĩhĩtũku, nĩguo Kimani anjĩrĩirie tabarĩra ĩyo na gũkinyaria rĩu nĩ arerahĩra gũkorwo ateithĩtie andũ aingĩ. Niĩ no hoe mũndũ wa wendi mwega kana ona thirikari ũrĩa ĩngĩhota kũnyitĩrĩra, no ngenerere Ngai na no njokie ngatho mũno. Na kuona ndagĩte mĩhĩnga harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩyo, nĩ ahoete andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩake, mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ arĩa ateithanagĩrĩria nao tabarĩra-inĩ ĩyo. Ũhoro wĩgiĩ challenges cia project teno, ũhoro wĩgiĩ sins icio nĩcio the major problem, ũhoro wĩgiĩ mũgũnda tondũ unaona portion ĩrĩa ndĩnayo no portion ĩno, ũhoro wĩgiĩ transport. Niĩ ndĩ ũmwe wa anake arĩa marutaga wĩra project-inĩ ĩno ya Kimani na nĩ tũkenete rĩrĩa tũgũka haha kũruta wĩra mathaa maingĩ wa mwanake mũnini tani ndĩkuona mathaa ma kumĩra kwĩyananga, no tũhoe angĩteithĩka andĩke anake angĩ no tũkene mũno. Arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩyo nĩ makenereire umithio mũnene ũrĩa monete na makenda andũ ethĩ kũrũmĩrĩra mũhiano wa Kimani. Na nĩ nyonete Kimani ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ na nginya rĩera rĩgacenjia wega, mũtũrĩre ũkahũtha, okorwo nĩ kĩboga gĩgakũra wega, ũkona nĩ tũrarĩa ngirini, tũrarĩa nginya tũkahe ng'ombe, tũgakena na tũkauga Kimani angĩnyitĩrĩrwo
no athiĩ hanene tondu ona niĩ nĩ atuĩkĩte ũteithio mũnene kũrĩ niĩ tondu ona gwakwa thaa ici mboga nĩ nyingĩ na nĩ kũgerera guoko gwake. Kimani nĩ atuĩkĩte mũndũ wa bata ona ithuĩ tũtireciragia ta community mwanake ũyũ witũ no arute wĩra ta ũcio tondu kando na mboga ici araruta nĩ atuĩkĩte kũmotivate andũ aingĩ itũra rĩrĩ especially the young people. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Rĩu tũgũthiĩ nginyagia matũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mohoro Kĩmurutio tũgĩcokereria tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Ririkana hwainĩ wa ũmũthĩ turamũrĩka kana hihi motungata nĩ mahotomete thĩinĩ wa mathibitarĩ makĩria marĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari cia kaunti, na no umenyithie kwanyu kana motungata no marathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ kumana na mũgomo wa aruti wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũrũ nĩ twĩrĩga kũigua maobitha clinical officers makĩanĩrĩra nĩ maiga mĩro-thĩ na gũkĩrĩ na mateta marĩa maratetia thirikari cia kaunti ona kanjũ ya magavana. Nao manathi nĩ twĩrĩga nao kũmaigua na marauga nao kuma mũthenya wa rũciũ no magakorwo makĩiga mĩro yao thĩna hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ nginya rĩ tondu mateta maya makoretwo kuo kwa ihinda, tukaigua nĩ maiga mũgomo, nĩ maiga mĩro thĩ, nĩ mawacoka wĩra-inĩ, ningĩ thutha wa kahinda karĩa mareranĩte thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti na kanjũ ya magavana na Ministry ya Health na kamĩtĩ ya SRC, mateta mao ningĩ makaga kũhingio, ningĩ makawacoka mũgomo-inĩ, na mũico mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩrĩa thĩna nĩ mũkenya ũrĩa ũrathiĩ gwetha motungata thĩinĩ wa mathibitarĩ macio. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno wona twarika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Mohoro Kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Murang'a County, Metumi Ndigi Magũrũ, nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Amaretwo nĩ John Kimani na gwitũ nĩ gũkũ mwena wa Karima. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngiuga gĩa thirikari, wa mbere nĩ twĩriraga kũmĩthura tondũ twamĩthurĩte na wendo mũingĩ mũno ĩno ya Kenya Kwanza, no nĩ yaregire kũhingia matarajio marĩa twerĩgĩrĩire. Nĩ aikari itũra rĩa Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema magĩtarĩria ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Rĩu tũkĩmoria hihi tondũ kahinda tigathiru biũ no makĩgeria kũrekebisha maũndũ marĩa marona mataragĩthi wega. Maroria thirikari ĩhingie marĩa mothe yamerĩire hĩndĩ ya kambeini ta kũgacĩrithia thogora wa indo cia mĩgũnda ta iria na macani. Nĩ twakĩrĩirwo bei ya iria ciringi 50 na twaciona. Bei ya macani tweragwo kuma ciringi 50 ona ko nĩ kinyĩte 30 no twetagĩra 50 cũngĩ tweragwo nĩ nginya 60. Koguo maũndũ ta macio nĩmo twĩriragĩra tondũ tũgũkorwo tũthiĩte kũndũ kũnene mũno, but nĩ tũkiuga tondũ ihinda tirĩ thiru mangĩgeria gũtũthondekera no tũgĩkene. Ona andũ ethĩ maugĩte nĩ mariganĩire. Niĩ njĩtagwo Mwasi. Thirikari nĩ twethere mĩeke na tũhe mawĩra. Tarĩrĩ tani ndĩrona ndĩ wĩra-inĩ, wĩra ndũcagũragwo na gũtirĩ mbeca ngarange. Ndeto Kĩmurutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Tũrĩmaga manjani na tũkarĩma kawa nĩko tũrona rĩu kena ũndũ ũrekĩka. Arĩmi a macani kaunti ya Kĩrĩnyaga marĩa maugĩte nĩ makoragwo makĩruta wĩra mũritũ na nĩ maugĩte macani maya kwĩ ihinda rĩrĩ matirĩ na mbeca ta kabũa. No manjani roka tũrabinyĩrĩrĩka matembia niĩ ndĩruga atĩrĩrĩ manjani matĩna mbia njega no kawa nĩko karoneka kena mbia njega. Mũmbunge wa gĩcigo wa Gĩcimo Gĩthĩnji nĩ ugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũburanĩra arĩmi a macani. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kwaria nĩgetha mũrĩmi wa manjani akorwo akĩgũrĩka na thithino yake. Koguo ngwendaga kũmwĩra tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra cioneka mbeca ingĩteithia mũrĩmi wa manjani arũmĩrĩria kũu kwĩ ministry twĩkĩre mbanjeti-inĩ tũthiĩ na mbere tũkĩmũthagĩria mũrigo tuone mbeca cia kũigana cia gũsupport mũrĩmi wa manjani. Mũgambo tũ nĩ ũrĩgĩte gũkorwo ũkĩgwetwo nĩ minister wa ũrĩmi nĩwe Mutahi Kagwe. We are going to invest substantial amounts of money in promoting Kenya tea overseas. Ribotera Ndeto Kĩmurutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩrio magĩage na ũmenyereri rĩrĩa maragũra thumu wa kũhanda nĩguo matikagũre thumu ũtakinyanĩirie ikĩro. Nĩ rĩtana rĩrĩikĩtio nĩ maabithaa a kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ kamishna
ndagĩtarĩ Edison Nyale arĩa marauga atĩ arĩmi nĩ magĩrĩirwo kũrora kũrĩa maragũra thumu wao wa kũhanda nĩguo matikagũre ũrĩa ũngĩmarehera hathara thutha-inĩ. We call upon the farmers all the time to be cautious, vigilant, to be alert the way these farmers around here they have been, because they could be the consumers of this. Kurai wananchi kwamba wanunue mbolea mahali inatakikana. Serikali imetupa cereal boards na tuna mbolea nzuri sana na ndio kwa bei nafuu. So wananchi wasiende kununua mbolea ya msituni, mbolea ambayo ni kushi ambayo haitatuletea mazao mazuri. Tetana rĩrĩ ikĩtio ororĩre nao arĩmi makoretwo makihinyĩrĩria thirikari maita maingĩ ũkoragwo ĩkĩrora thumu wa kũhanda ũrĩa ũrendio makũmbĩ-inĩ ma thirikari ma irio nyũmũ nĩguo gũtigagĩrĩra atĩ nĩ wakinyia ikĩro iria ciagĩrĩire. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Gĩcunjĩ kĩa aikari a kaunti ya Mombasa rĩu maroiga ũhũthĩri wa nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ oro hamwe na gũthararia mĩcemanio ya gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa mawĩra. Bũrũri witũ kinyĩte hau tondũ mahinda maritũ mũno, makambuni mahingĩte mawĩra, ciana ciena maratathi mũhuko na gũtirĩ mawĩra, biacara ikahinga. Barathiĩ na mbere na kuuga nĩ ũndũ wa kĩeha andũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ kũhũthĩra nyanake ũũru. Nĩ mahĩtia manene mũno mũno mũno. Andũ mathurĩtwo nĩ mũingĩ matuĩke atongoria ao ũgĩtuĩka nĩo marathiĩ kũgĩra ciana cia andũ acio mamathurire na gũcihe mbeca nĩgetha ithiĩ ikagere ngero. Baroria mũingĩ ũhunjie thayũ mũno makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire thĩinĩ wa ithurano nene. We are one together, not looking at our tribes, but let us focus and God shall bless us. At the end of the day we are one people and one God, na kwa hivyo ni tukae tumependana, hakuna haja ya uandui ama uhasama baina ya wengine na wengine. Ndeto Kĩmũrutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho mũno makĩria kũrĩ andĩki a mohoro nĩ ũndũ wa gũtũmathĩra ndeto itiganĩte na nĩgetha tũgakĩmenya ũrĩa gwagĩtinda matũra-inĩ ngũrani. Rĩu thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28 ihinda rĩega mũno makĩria tukorwo tukirika tabarĩra-inĩ o taũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ o ta ũrĩa ũrĩ mũtugo witũ, nĩ amu ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mũthingi wa bũrũri wothe na nginya tũtingĩhota gũkũra kĩwonjoria kana kĩũthii wa na mbere angĩkorwo aikari kana raia a bũrũri ũcio matirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na ona ũngĩrora itugĩ cia thirikari o yothe cikoragwo cirĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ aikari a bũrũri ũcio kana kũrĩ itũũra rĩothe. Na hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩaria ndeto ĩno tũraria tũtarĩ na ũma mũno wa ndeto ĩyo nĩ amu nĩ gũkoretwo na mĩthukathuko thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Thĩna ũyũ ũgĩthira tũkaigua ũyũ ũngĩ nĩ woka, na ta rĩu mahinda-inĩ maya tũraria ũhoro wa mũgomo wa amwe a aruti a wĩra thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Na mũno makĩria ndĩenda tũrongorerie thibitarĩ citũ iria cikoragwo kũrĩa thĩinĩ wa kaunti, na kũu nĩkuo kwĩna thĩna mahinda-inĩ maya tondũ nĩ twĩrĩga kũigua maobithaa a ũrigitani arĩa makoragwo makĩona arwaru, mandagĩtarĩ arĩa kaingĩ monaga arwaru thĩinĩ wa thibitarĩ icio cia level 2, level 3, level 4 nĩ clinical officers, na nĩ merĩga kwanĩrĩra nĩ maiga mĩro na magĩgĩtambũrũkia mathĩna marĩa maratũma makorwo makĩiga mĩro thĩ. Nĩ twĩtiria mbere kũmaigua makĩiga mĩro thĩ, ona mũgomo ũrĩa merĩgĩte ndwaninirwo gatene, rĩu ningĩ nĩ marawacokereirie. Na o hĩndĩ nao makorwo maiga mĩro thĩ, tũrona nao nurses makĩanĩrĩra marahete thirikari ihinda rĩa thikũ 7 iria igũthiraga mũthenya wa ũmũthĩ, na marakiuga nao kuma mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo makĩiga mĩro ya othĩ. Manathi nao marorota kanjũ ya magavana, makorota ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara SRC, ona rũhonge rwa ũtungata wa wĩra wa mũingĩ PSC na thirikari ciothe cia kaunti, na makauga marĩ na mateta matiganĩte. Wa mbere
makauga ni thirikari ici nĩ ing'athĩtie kaimana gũkorwo igĩtiriha ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire nao ya mwaka wa 2025 to 2029 ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marũmbũiya mabataro ma nurses ona midwives. Nĩ mararia ũhoro wa ngirimiti ĩngĩ mekiranĩire hĩndĩ magomete mũno na magĩkiranĩra ngirimiti ya gũcoka wĩra-inĩ, na marauga ngirimiti ĩyo ndĩigana kũhingio, na no maragĩteta tondũ nĩ ũkũririkana he nurses aingĩ mũno mandĩkĩtwo rungu rwa mũtaratara wa UHC, na marauga thengia gũkorwo ministry ya kĩgĩna nĩ yakorirwo ĩkĩiga keheri kĩgĩna gĩa gũkorwo makĩandĩkwo na njĩra ya gũtũra na makorwo makĩheo mũtaratara ũrĩa ũgũtigĩrĩra nĩ mandĩkwo me ta permanent and pensionable. Ũndũ ũcio ndũkoretwo ũgĩkinyanĩrio, ũguo makauga makoretwo makĩhiũrio no na magagĩkinya handũ makauga nĩ nginyagia makorwo makĩiga mĩrothi. Nĩ njũĩ ti kaunti ciothe, hihi kũrĩ na kaunti ihotete gũkorwo ikinegotiate na makaiguanĩra na maobithaa a ũgima wa mwĩrĩ na nĩguo motungata matikae gũkorwo makĩhotoma. No gũkĩrĩ na kaunti ihutĩtio na igũkorwo ikĩhutio especially kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ angĩkorwo thĩna ũyũ ndũgũtuithanio, na nĩguo ngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twĩna mũikari gĩtĩ wa ngwatanĩro ya clinical officers arĩa already maigĩte mĩrothi, na mũthuriti wa cira nĩ egũcoka rĩngĩ atwĩre nĩkĩ gĩkĩ kĩrehire thĩna. Matũra maigaga mĩrothi makawacoka ningĩ makaiga mĩrothi rĩngĩ, karĩ haha magucanagia na njĩra nene ũguo. Na no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Murang'a na nĩgetha matwĩre kũu kwao kana motungata nĩ mahotomete kana no marathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana maya mothe maroka rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩtĩĩra gũkorwo yandĩkithĩtie andũ aingĩ mũno mũtaratara-inĩ wa SHA, no ona mangĩkorwo makĩandĩkithĩtio na gũtirĩ na andũ a kũmatungata mathibitarĩ-inĩ. Otara tũkoretwo tũkĩona thirikari imwe cia kaunti cigĩtĩĩra hihi gwaka mathibitarĩ mega na manene na mathaka, no wathiĩ thĩinĩ ũgakora wa mbere aruti wĩra gũtirĩ tondũ tiarĩhe mĩcara, wa kerĩ gũtirĩ na ndawa, wa gatatũ gũtirĩ na macini iria irabatarania. Ũguo ona mathibitarĩ makĩtwo manene na mathaka na mega ũgakora hihi matirateithia raia ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩmateithia. Tareke njambe njigue mũgambo waku. Ũtaũku. Haya, reke nyambĩrĩrie neno ya mũndũ ũgwĩtwo ingĩendekithia ũgima wa mwĩrĩ ũrutwo kũrĩ thirikari cia matũra ũthamĩrio thirikari nene torĩa kwarĩ na hau kabere, amu mĩgomo ya aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ na wagi wa ndawa nĩ mũhĩnga mũnene mũno. Ta gũkũ gwitũ wa Njohi Nyandarũa ti kwega, gũthaka na ũgima wa mwĩrĩ ti wega. Ũcio nĩ Gatirangũ wa Njohi. Mĩgomo ya arigitani ndĩngĩaga tondũ meragĩrwo ciĩranĩro itahinga rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ũcio nake nĩ Mzee Mwangi Njogo. Gũkũ Kandara dispensary na mathibitarĩ mandagĩtarĩ na nurses matigomete. Kũu nĩ kaunti ya Murang'a. Nĩ Felix Kiarie kuma kũrĩa Kandara wamenyithio guo, kwa Murang'a motungata no marathiĩ na mbere. Ona hatarĩ mũgomo thibitarĩ cia thirikari nyingĩ itirutaga wĩra mwega ta cia andũ kĩũmbe, na nĩ Mũthui Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Paul Mwangi wa Kĩgoco ekwa rodi nake arauga atĩa ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra mũno nĩ ũgima mwĩrĩ wa Mũkenya, nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Mũkenya, no nĩ ta watiganĩirio. Nĩ ndathoma ĩyo ya mũndũ gwĩtwo Gatirangũ ya gũcokia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kuma kũrĩ thirikari cia kaunti. Nĩ tũĩ ũhoro wa health nĩ ũmwe wa motungata marĩa devolved kana matwarĩirwo thirikari cia kaunti, o tiga thibitarĩ iria nene cia rifaro ta Kenyatta, KU, thibitarĩ ta Moi Teaching and Referral, icio nĩcio ciatigĩirwo national government.
Haya, aruti wĩra a mũingĩ nĩo public servants nĩ maragagia mũingĩ na ciĩgwatio atĩ thirikari na tamaka makĩandĩkwo wĩra ũcio nĩ mamenyaga mũcara waguo. Ucio nĩ Mwangangi Musili. Nĩ ngatho Mwangangi anjĩraga he's an independent thinker. Nĩ ngatho mũno nĩ woni waku. Arauga atĩrĩrĩ, aikore bamenyaga ucio nĩguo mũcara mekwandĩkĩrwo rĩ, nĩkĩ kĩngĩ maracoka gũkorwo magĩtia. Haya, reke tũigue kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa clinical officers bũrũri-inĩ, na nĩgetha ngwĩciria nĩ egũtũthathaũrĩra hau tumenye kana nĩ ũndũ maiguanĩire matahingĩirio kana hihi nĩ ũndũ ũngĩ marenda makorwo magĩcenjia thĩinĩ wa ngirimiti. Tũkwamba kũnyitania na Jathani Kamau akĩaranĩria na Peterson Wachira nĩgetha tumenye nĩkĩ gĩatũma mahũndũke mũgomo-inĩ rĩngĩ, na tumenye rĩu manaces nao makĩnyitanĩra na clinical officers mũthenya wa rũciũ rĩ, rĩu mathibitarĩ mũingĩ naguo coke ũrore naku. Yangĩkorwo wathi ndũgũkora ndagĩtarĩ, ndũgũkora nurse, rĩu wagwa moko-inĩ mao. Na no tũkĩende kũmenya ona makinya marĩa mangĩenda thirikari itacokie nĩgetha mũgomo ũyũ ndũgagĩthiĩ na mbere kana ũrũgamio, na nĩgetha mũingĩ ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra motungata na njĩra ĩgwete. Karibuni sana Jathan Mwina Wachira. Nĩ ngatho mũno Fidelis, na hwaĩ-inĩ wa mũthĩ tũrakĩmũrĩka mũgomo wa aruti a wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wakĩambĩrĩirie Jumatatu ya kiumia kĩhĩtũku, na gĩkĩrĩ na mũikari gĩtĩ wa gĩkundi kĩa arigitani bũrũri-inĩ kĩrĩa gĩtagwo gĩa KUKO nĩwe wĩtagwo Peterson Wachira. Na Bwana Wachira tũtarĩrie kĩgĩcũngĩire aruti wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo makĩambĩka mũgomo ũyũ menaguo. Tũgome nĩ twagomire mũthenya wa Monday tarĩki 20 nĩ tondũ harĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo mekĩtwo nĩ thirikari, na mũno thirikari cia counties. Macio nĩ kũheana marũa ma permanent and pensionable, gũkorwo makĩka implementation ya ngirimiti ĩrĩa twandĩkanĩire mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, ĩyo nĩyo ĩtagwo CBA, na gũkorwo magĩsign recognition agreement cia union icio ingĩ. Nĩ atĩa ũngĩtarĩria bata na kĩguni kĩa clinical officers thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ? Hĩndĩ ĩrĩa arigitani matarĩ thibitarĩ-inĩ, kaingĩ andũ aitũ Kenyans nĩ makoragwo makiumĩra, nĩ tondũ ta waingĩra thibitarĩ, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩkuona amenye wĩna mũrimũ ũrĩkũ akwandĩkĩre ndawa nĩ clinical officer, na hĩndĩ ĩrĩa atarĩ thibitarĩ, andũ aitũ nĩ makoragwo magĩikara mũno mangĩkona ũrigiti kana magakorwo magĩthiĩ thibitarĩ cia private, na ti ũndũ tũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara thibitarĩ tũkorwo tũkĩrigita andũ aitũ na makorwo makĩhona. No andũ arĩa mwaheire wĩra wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ ithandũkũ-inĩ rĩu wacagũra gavana, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wacagũra president, hĩndĩ ĩrĩa wacagũra MCA, hĩndĩ ĩrĩa wacagũra MP, wakorwo kĩmera mathiĩ matigĩrĩre maũndũ mothe nĩ maikarĩte na njĩra njega, nĩgetha we ũkorwo ũkĩona right yaku ya ũgima wa mwĩrĩ. Na tũkoretwo tũkĩgoma tondũ nĩ magĩte gwĩka ũrĩa igoti riugĩte, mbeca nĩ irutĩtwo cia gũkorwo igĩconfirm UHC na mbunge ĩgaciruta. Magoti nĩ maugĩte makorwo magĩkĩrwo permanent and pensionable. President we mwene mweri wa kenda mwaka mũhetũku nĩ aheanire directive na ĩkĩandĩkwo. Nĩ twakorirwo tũgĩsaini CBA itũ mweri wa kerĩ na tũkiuga yanjĩrĩrie kũruta wĩra, no kuma hĩndĩ ĩyo makĩaga gwĩka ũrĩa twarĩkanĩire, na nĩkĩo tũkoretwo tũgĩthiĩ mũgomo, nĩ tondũ nĩ twandĩkĩte marũa maingĩ, nĩ tũgeretie kũmetha twaranĩrie, no magakorwo matironeka. Na ningĩ Bwana Wachira tuonete na ikundi kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra ikundi kĩao kĩrĩa gĩtagwo kĩa Kenya National Union of Nurses, na marutĩte notithi ya gũkorwo makĩambĩka mũgomo wao gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa marenda thirikari ĩkinyanĩrie mabataro mao. Ndeto ĩno kũhutia atĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wona thirikari ya gũkinyanĩria mabataro kana maũndũ marĩa manathi aya marabatara? Nathi nao nĩ maranjia mũgomo, nĩ marakoretwo manyitĩrĩire hĩndĩ ĩno clinical officers matarĩ kuo, na rĩrĩa nao nathi megũkorwo makiuma nĩ gũgũkorwo rĩu gũgĩthũka mũno, tondũ rĩu nginya inpatient itigũkorwo ikĩruta wĩra, ĩkũbidi thibitarĩ ikorwo ikĩhingwo ihinda rĩu, na ti ũndũ mwega ona hanini. Na ũndũ ũrĩa wĩ wa kũgegania nĩ atĩ
gukoretwo gukiandikwo demands kuma mweri wa 6 kwena notice iheanitwo no tutirona thirikari cikiyumiria nigetha cikorwo ikiaraniria na union na itigire maundu ma tondu ni maundu mangihoteka ti maundu maritu ni maundu already mbeca ciho no maundu ma implementation uguo ni maundu thirikari ici cingihota gutigira ni marekika ni kuraiguithanio na tutigakinye hari andu maragoma no ni turigagwo muno kana imanicaga ati andu aya ni makoragwo makibenefit riria kwina migomo tondu ni monanitie ati matikoragwo na bata kurigiriria mugomo na matithikagiria mundu atathiite mugomo. Ni maundu mariku ma na ihenya muno maria murenda thirikari cia county cikinyanirie na kiria thaa ici thirikari yagirirwo gwika ni ati Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Minister Aden Duale maikare thĩ na governors leadership ya Council of Governors maikare thĩ na leadership ya Parliament maiguithanio ũrĩa mbeca igũthiĩ kaunti-inĩ tondu niguo irarũĩrwo nigetha andu a UHC makorwo makiona marũa mao ma permanent and pensionable nacio kaunti ciothe citigĩrĩre ati CBA ĩrĩa twakorirwo tukiandikanira ni marakorwo magika implementation ya maundu maria twaiguithanĩirie nigetha tutige uhoro uyu wa mugucanio na makorwo mari andu responsive hindi iria mandikirwo marua magacokia metio mucemanio magathikiriria niki workers marauga tondu kwaga guthikiriria kwaga gukorwo magicokaniria na ithu hindi iria turamandikira kiu nikio gitumaga tukinye mugomo nigetha niguo tukona ati andu aya utangithie mugomo matingiguthikiriria. Ni ngatho muno Peterson Wachira ni undu wa hinda riaku na Fidel Samuel na muthikiriria Inooro FM no akeiguira mateta ma aruti wira thini wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ gicokia mwaro kuri mwena wa studio ni njitagwo Jathan Kamau. Asante ni ngatho muno Jathan Kamau na ni twathikiriria Wachira wega muno na twira gutiri undu mweru maretia ni maundu maiguanĩire na kigina gikĩiguo keheri no matigana gukinyanirio uguo ni kĩhoto kĩao marakinyira aikohe na thimu imwe ndungata no njoe na nigetha tuigue na waikaria Murang'a marauga atia kana ko ni mahutĩtio ni thina uyu kana hihi ko motungata no maragithie na mbere na kwamukirwo na njira igwete. Hello Afideli yo kohana atia my sister ndi mwega muno Bege ndakena nego kuigwa geto kia ide huko mwana ama ida to bahati na county kwanyu ndamenyita wega muno na kaundu kari ndigenda kuga na njira nguhiri angĩkorwo harĩa andũ mabatie gũkorwo makĩrorwo nĩ manathi tondũ nona tarĩ andũ marwara na tarĩ no ũrĩa kũrathiĩ na mbere na bũrũri ũguo andũ marathiĩ na mbere na gũkaya ũrĩa mũtũrĩre ũritũhĩte rĩ nĩ wega mũno manathi marorwo na akorwo nĩ mĩcara rĩ mongererwo na akorwo rĩngĩ ona akorwo rĩngĩ nĩ ũkoraga thirikari nĩ yaria nayo ĩkauga atĩ hĩndĩ ĩno nĩ tũkũmuongerera mũcara nĩ tũkũmũhe promotion no ũgakora maũndũ macio na akorwo rĩngĩ nĩ mario rĩ thirikari ĩkaga kũhingia koguo no wega maũndũ marĩa thirikari yaria na manathi rĩ ikahingia ekaga makahingia tondu rĩrĩa maga kũhingia wa Kenya nĩo marathiĩ na mbere na kuumia Fideli. Asante sana. Asante. Nĩ ngatho reke rĩu tuigue nĩ ũndũ wa mahinda mũingĩ wa Murang'a ũrĩa kana ko hi ni mahutĩtio kana ndeto ĩno maramiona atia. Karibu sana Victor Kinuthia. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'ana nĩ motoguo wauga kwambĩrĩria muthi wa rũciũ kĩama gĩa gũtetera aruti a wĩra gĩkĩro kĩa nurses gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Kenya National Union of Nurses and Midwives nĩ marutĩte mũkana wa gũkaigamĩro yao thĩ kũrĩa maheanĩte itũmi o ta icio wagĩtarĩria na hĩndĩ ciothe mũthikĩrĩria rĩrĩa maabitha taya maigamĩro ya maigamĩro thĩ a Kenya nĩo mageragĩra ihinda iritũ na ũngĩnjĩtĩkĩria rĩu tunanĩre njũng'wa na aikari a kuma Rwathia Kangĩma matwĩre ũhoro ũyũ maũiyũkĩtie na njĩra ihana atĩa. Karibuni sana nao mũndũ ambĩrĩrie na rĩtwa rĩake. Ĩno tabarĩra nĩ ya ũtaũku na tatwĩre ndeto ĩno mũmĩiyũkĩtie na njĩra ihana atĩa. Amarĩtwa makwa nĩ Caroline Wanjirũ ndĩ mũikari wa Rwathia kĩa Wambogo. Mũgomo ũcio wĩkũtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ wa nurses nĩ ũgatũhutia na njĩra nene mũno tondu aciari aitũ nĩ macokaga clinic no rĩu kwĩna mũgomo ũcio makambindwo mathiĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia private handũ ha cia public na nĩ makahũthĩra mbeca nyingĩ so nĩ magatũhutia na njĩra nene mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njora Mũngunjiri ndĩ mũikari wa gũkũ Rwathia. Rĩu mũgomo ũcio no ũtũhutie na njĩra nene mũno tondũ rĩngĩ wĩna mũrwaru mũtware thibitarĩ kore gũtirĩ na nurse rĩu nĩwona nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũthĩnĩka mũno ubindo rĩngĩ mũtware private ũcoke no gũcoka mũhuko nĩwona rĩu kaũndũ kau thirikari no ĩbatiĩ ĩrore na njĩra nene.
Thengio muno haha ndiũĩ kana hena mũndũ wanathiĩ thibitarĩ kana gũtwara mũrwaru ũgĩkora arigitani maigĩte mĩro yao thĩ. Ta tũcorere mbica ya ũrĩa wakorire na nĩkũ. Amarĩtwa njĩtagwo Janet Wanjikũ, na kũringana na mũgomo ũcio no njuge thirikari ĩrore nurses na njĩra nene, tondũ taniĩ ndanakorwo ndĩna mũrwaru ngamũtwara thibitarĩ ngakora thibitarĩ nĩ hinge na nĩ ndonire ũndũ ũcio nĩ ũraritũhĩra arwaru. No njũrie thirikari ĩrore nurses na njĩra nene na nigetha andũ makorwo mataragiĩka. Rĩu hetaru he mũndũ ndatwarĩte my brother aunĩkĩte kũgũrũ. Ndakinya kuo Mũrang'arĩ ngĩkora tirĩ nurses, rĩu ndambidirwo ndĩmũtware handũ private kana nĩ ngĩthiũrũrũkio mũno kũu, yani ndwaheo service ĩrĩa yagĩrĩire. Asanti, na tũkĩrĩkĩrĩria rĩtana rĩanyu kũrĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ rĩrĩkũ harĩ ndeto ĩno? Marĩtwa njĩtagwo Njoroge wa Ndũa, ndĩ mũikari wa Rwathia, na mũgomo ũcio ũtanyĩtwo ti wakwa na ti wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra mathibitarĩ maya. Kaunti na thirikari nene nĩ ĩcokanĩrĩrie andũ aya tũmenye harĩa tũrĩ, tondũ tũtigũtũra ruo-inĩ thirikari ĩrĩ tũkĩrutaga magoti, na kĩu nĩkĩo kĩngĩtuĩka kĩhonia. Rĩrĩa manurses magomete, rĩngĩ ndatwarĩte mũrata wakwa akaheo mwana, twathi tũgĩkora nurses magomete, ahereirwo mwana hau nja, ona ithuĩ nĩ ithuĩ twatuĩkire mandagĩtarĩ. Ihoya rĩakwa rĩnene mũno harĩ thirikari nene na thirikari ya kaunti nĩ matũrorere thibitarĩ citũ cia andũ cia public, tũtige kũnyitwo nĩ maũgwati ta macio, matũrehere macini na matũrorere mũno thibitarĩ na ndawa. Tondũ mũno mũgomo ũcio nĩ ũgũtũhutia na njĩra nene mũno. Thengio mũno, acio nĩ aikari a kũndũ gũgwĩtwo Rwathia Kangema, na ngwĩciria nĩ wakĩigua makĩheana mũrũgamo wao wĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩtio mũthenya wa rũciũ nĩ kĩama gĩa gũtetera arigitani a gĩkĩro kĩa nurses. Ũtangĩkorwo na kĩũria ngũcokerie mwaro ũthiĩ na mbere na tabarĩra ya ũtaũku. Fidelis kuma gũkũ rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Asante Victor, rĩu no gũtiriha tũgũtirihania mu mahinda maitũ nĩ mathira. Njokia ngatho mũno kũrĩ we wanyitanĩra na niĩ, na mwoko wakwa nĩ atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũtuithanio na nĩgetha motungata macokererie thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ ma matũra na njĩra ĩgwete, na nĩgetha mũingĩ ũgĩtige gũkorwo kĩrĩo nĩ thĩna. Ngatho cia mwanya kũrĩ we Victor, ona mũndũ gwĩtwo Jathani Kamau nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.